Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, ceceni ya Inoro TV. Tũtanaikĩria nĩ ndakorwo njamba ya wĩra ndoria mũthuri ti Senator Kang'ata harĩa moranirwo. Nĩ njũĩ nĩ tũgũka kũrũria tondũ he kĩũria nakĩo kĩrorio, kwahota gũkorwo kwĩna wave euphoria nene mũno ya ciama, no ũkore kwĩ ngurubu ĩkirĩte mũno ĩtararia, silent majority, ngurubu nene ĩkirĩte mũno ĩtararia, ĩkaumĩra ĩmakie andũ thutha-inĩ. No Senator Kang'ata, nĩ ha muoranĩirwo na mũgathe wa mwĩta mũgathe, muoranĩirwo ha na mũgathe haha atĩ nginya nĩ ũrĩandĩka irũa ũmwĩre ũũ nĩguo niĩ ndĩrona na ndirona ta tũngĩhota kwendia maũndũ maya ma kĩama kĩa Jubilee? Ũrĩcomokera ha? Reke njuge niĩ mũgathe nĩ my friend na ngũtũra ndĩmũhete gĩtĩo for several reasons. Ũguo wauga nĩ ũndũ wa maũndũ very personal. Nĩ njokagia ngatho guokire ũhiki, rĩrĩa aciari akwa metirwo nĩ anisapotire mũno. Ona maũndũ megiĩ maendeleo ma gwitũ Mũrang'a. Rĩrĩa ndĩrarĩ chief whip, ũndũ ũmwe ndathiĩ kũmũkora tũraikaraga thĩ nĩ kũmwĩra ũrĩa Mũrang'a yakwa ingĩenda ĩkorwo ĩhuana. Ngamwĩra bara ĩrĩa ingĩenda ĩkĩrwo rami, maĩ marĩa ingĩenda mekĩrwo. In fact, maũndũ marĩa tũrekire twĩna mũgathe thĩinĩ wa Mũrang'a rĩrĩa ndĩrarĩ chief whip, nĩ njokagia ngatho, nĩ maingĩ mũno mũno mũno. Na ngakena rĩrĩa ndera president ũhoro wĩgiĩ development, ngamwĩra andũ a Maragwa mekĩre rami ĩno, ĩkĩre andũ a Gatanga ũũ. Kĩu nĩkĩo nginya gĩatũmĩte ona nduĩke chief whip. Number two, ona gũkorwo nĩ aikarire thĩ aikia ritho Senate, nĩ Senate nĩ ĩna andũ aingĩ mũno mena ũkũrũ mũno, mena experience mũno ya thirikari, andũ ta Amos Wako, andũ a gĩthemba kĩnene, andũ ta Maina engineer wa Nyĩrĩ, akĩhe that such a very important position thĩinĩ wa parliament ya gwitũ ya Senate na mĩaka ĩrĩa ndĩnayo, I will always be grateful to him. Koguo niĩ hakwa at a personal level ndirĩ handũ ona ndigwĩciria no ũrute any clip kana any evidence ũkĩigua ngĩruma president, no ndingĩtĩkĩra, ona gũtirĩ handũ niĩ ahĩtĩirie at a personal level. But niĩ ndĩĩraga mũrata wa mũndũ nĩ kũmwĩra ũhoro wa ma. I strongly believe in that. My father atanetwo he kaũndũ anjĩrire na akĩhutia mũno. Anjĩtire tondũ etirwo na kũrwara, koguo akĩrĩ na time ya gũkĩaria. Anjĩrire atĩrĩrĩ, "Kang'ata, nĩũrona mũciĩ ũyũ wakwa ngũrereire gũkũ taũni ndĩ ta makanika, na mũciĩ ũyũ wakwa ti andũ tũkĩrĩ na indo nyingĩ, nĩ ũkuona nĩ mũciĩ wa mbaũ kĩgĩgĩ thĩinĩ wa taũni ĩno itũ, noguo wĩna noguo kĩgĩgĩ, na thĩinĩ wa ciana ici ciakwa inyanya we wĩ namba 7, ũrĩ wa second born, na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ university ya thirikari, we nĩwe warĩ wa mbere. Na ũgĩcoka rĩrĩa wathiĩ university waingĩra ũteti wa arutwo, waingatwo, andũ aya magĩgũthura magĩgũtua kanjũra, thutha-inĩ ũcio magĩgũtua MP, thutha-inĩ ũcio magĩgũtua senator, andũ a Mũrang'a, na nĩguo Mũrang'a ĩna andũ aingĩ, thutha-inĩ ũcio ũragĩtuĩka chief whip. Ndũkaneĩre ũkinyĩte that level nĩ ũgĩ waku, ũtue mũgĩ mũno. Ndũkaneĩre nĩ meciria maku matũmĩte ũkinye hau. Ũkinyĩte hau nĩ Ngai. Ngai nĩwe na mũthenya ũrĩa ũkera ũkinyĩte hau nĩ ũndũ waku, noguo mathĩna makanjia kũingĩra mũtũrĩre-inĩ waku." Ciugo icio rĩrĩa my father athire nĩ cianiprikire my conscience, ngĩona haha reke njaragie ũhoro wa ma, tondũ menye andũ aingĩ arĩa makoragwo maikarĩte level ici mĩaka ĩyo mĩingĩ politics. Can you imagine mĩaka ĩrĩa ndĩnayo ĩramaanisha in my whole adult life, kuma ndatuĩka mũndũ mũnene, ndũire ũteti, na nĩguo ũteti wa gũthurwo. Kuma Yeah, kuma ndakinya mĩaka 18, tondũ ngĩkinya 18 19 ndiagĩthiĩ university, ndiagĩthurwo rĩa mbere gũtuĩka vice chairman wa SONU, then thereafter ndathiĩte ũguo. So the point ndagĩra kũ illustrate nĩ atĩ na nĩguo nginya my father anjĩra, akanjĩra andũ aingĩ makoragwo maikarĩte mĩaka ĩyo ũteti-inĩ matiagaga scandal, ũkĩigua mũndũ nĩ aire haha, nĩ aire haha, no nĩ wona so far ngacokia Ngai ngatho ndirĩ ndanyita na ũhoro ũcio wa kũiya indo cia mũingĩ. So my father rĩaheire that idea, ngĩona bata wa kũremain ideals cia ũkristiano wakwa, no mwe nĩ kwaria ũhoro wa ma. So my view rĩrĩa ndandĩkaga marũa macio ndiarĩ out of kũrana nake kana kũmwagĩra ũndũ mũru, yarĩ ũhoro wa just kũmwĩra ũhoro wa ma. Na by the way, ndandĩka ũguo rĩrĩa ndaingatirwo, BBI ndĩanjirie gũkĩhĩtũka, andũ makĩanjia kũthekerera, ĩkĩhĩtũkio nĩ ya MCA, ĩkĩhĩtũka National Assembly, ĩkĩhĩtũka Senate, ĩthiĩte kũrĩka igoti rĩkĩmĩikia nja. Andũ makiuga, "Hĩ, Kang'ata nĩwonete mbere aya gũtiragĩthio by elections, o yathio president agacindwo, o yathio agacindwo." Rĩu andũ nĩguo manjũragia, ĩ Kang'ata kaĩ wonete haraihu atĩa atĩ nĩ wahotete kuona maũndũ maya nĩ makahuanĩka. Ngamera tini. Ngamera nĩ ngwenda mũthome Bibilia. Eh, Bibilia rĩ, he mũndũ wetagwo rĩrĩ King Ahab. King Ahab rĩ, augire nĩ egũthiĩ haro. Agĩthiĩ akĩoya mũratawe wa King wa Juda, akiuga nĩ tũthiĩ tũkarũe. Rĩrĩa maugire nĩ magũthiĩ haro rĩ, eh, akĩrwo amba ũtige gũthiĩ haro, amba wĩte advisors. Etire advisors magana maigana? Mana. Magĩũka makĩmũria tũthiĩ haro. Kĩ tũthiĩ haro, tũthiĩ tũthiĩ haro. Akĩrwo ĩhĩ, he mũndũ watigia atokĩte haha. Akĩrwo he kamũndũ kamwe getagwo Mikai. No ti kamũndũ kega, kaheagwo mathĩna tu. Etagwo Mikaya wa Imura. Ĩĩ, agĩtwo. Rĩrĩa okire Mikai rĩ, mũndũ ũrĩa wamũgĩrire etagwo Zedekia, akĩmwĩra, na we tondũ nĩ njũĩ wĩ kanua kaingĩ rĩ, wathiĩ hau ĩ uge tũthiĩ haro. Etagwo Kenda wa Kanani. Ũyũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, eh, niĩ nguga ũrĩa Ngai akũnjĩra. Athiĩ hau he king akĩra tũthiĩ haro kana tũtigathiĩ. Anga agĩkia ritho akĩona rĩera ũrĩa rĩikaire. Kĩona mũgathe. Akĩona mũgathe. Akĩmwĩra na kĩnyũrũri atĩrĩrĩ, o no haro ũrenda gũthiĩ, ndũgĩthiĩ. Akĩmwĩra aca njĩra ũhoro wa ma, njĩra ũrĩa ngoro ya Ngai arakwĩra atĩa. Akĩmwĩra wathiĩ haro ĩyo, mũgathe ndũtige, ndũtige. Nĩ ũrĩa ekirwo? Ikobi, agũthirwo ikobi na agĩikio irima, anyuaga maĩ na mũgate mũmũ. Kingi rĩ, ngwĩciria onokorwo nĩ ahũrirwo ikobi, augire ahũrwo ikobi na korogoco rĩ, akĩgĩa guoya. Akiuga atĩrĩrĩ, ngũthiĩ haro ĩyo no njenjie gĩkuũ. Agĩcenjia gĩkuũ. We nĩ ũrĩa kwarĩkire? Njũĩ mũno. Bas, ndikũrĩkia ũrĩa kwarĩkirie. But the point is, nĩ wega as a mũtongoria, in my view, Tutanehera hau nĩguo tũthiĩ kũrĩ kũrũria, no andũ nĩ moragia atĩrĩrĩ, warĩ chief whip ĩtiguo? Yeah. Wagire kũnengera president marũa macio personally nĩkĩ handũ ha kũmatua public? Ngwĩciria niĩ ndĩ ndauga nĩ ndamatuire public. Ũrĩa matuĩkire public ndiũĩ. Matuĩkire public nĩkĩ? Hau ndiũĩ niĩ. Tondũ angĩkorwo mũkĩrĩ arata rĩ, ona no drive ũthiĩ State House, tondũ nĩ wakorwo woiga atĩ nĩ mwacemanagia na ũgakĩmwĩra ũhoro wa barabara. Anyway, kĩu nĩ kĩũria ũrĩkorwo ũkĩ explain. Reke tũke kũrĩ we Kũrũria ĩ. Tũmaũndũ tũtũ tũrerwo atĩrĩrĩ, well, angĩkorwo nĩ kwagĩa na dispute ya mathandũkũ marutwo gwatuĩka abithaa wa IEBC nĩ arega, maũndũ macio rĩngĩ nĩ gwathiĩ igoti-inĩ, gũcoke gũtuo tondũ magoti marĩa marĩ kuo Njenga nĩ ma kĩrĩu rĩ, mekĩrĩre nganja ũhoro wa gĩthurano kĩu rĩ, waga gũkorwo ũkĩona atĩ andũ makĩaga mwĩhoko na IEBC, tũngĩgakinya kũgĩa na kwaga mwĩhoko na ũhoro wa IEBC, nĩ ona ta kamĩtĩ ĩyo ĩngĩrwo yehere tũgĩe na ĩngĩ, nĩ twerekeire kũu oho gĩtũnyitithanagĩria na rĩu tondũ nĩ mũkĩnegenete mũkauga atĩ toguo oiga nĩ wekĩrĩra by the way Njenga mũthuri ũyũ nĩ aigĩrĩra mũno ajumbe arauga atĩ o ta MCA nĩ maraderivire gĩtĩ no arĩa marateire gĩtĩ nĩ ajumbe na gũkagĩa na mbara nyingĩ mũno atĩ mworirio mũkwenda atĩa mũkiuga mũkwenda facilitation kwatuĩka mũrahetwo mũrangi ũtaraheka ũhoro na nĩ atĩ mũraga gũtũmĩra mbia nĩ ũndũ wa facilitation mũracitũmĩra na njĩra ĩngĩ atĩ cira ũrĩa mũnene ũroka thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee nĩ atĩrĩrĩ tondũ indo nĩ mwaheirwo rĩ mwagũire nĩkĩ rĩu rĩ we nĩwe ũrĩ mũtongoria thĩinĩ wa Jubilee na tũthererie ũhoro ũcio atunju nĩ mekũinũka na arĩa marakĩgwetwo kana nĩ mũkwehera kiuma kĩa Jubilee mũthondeke kĩngĩ ta kĩu kĩrakĩrwo kĩa UDA rĩu kĩrĩa kĩramũtica nĩ kĩama kĩa mĩeri ĩtandatũ Elijah. Thank you, thank you mũno. UDA ndĩngĩtũtica nĩ kĩama kanini mũno, nĩ kama kanini mũno makĩria. Ona wave ĩyo ĩkuo nĩ tondũ noko kama karĩa kambĩte kwĩyumĩria karingithanĩtio na karĩa kangĩ karaingĩririe Juja getagwo PEP. Na nĩ njũĩ nĩ okorwo mũtikĩũĩ Mheshimiwa Senator nĩ egũtwĩra PEP ĩkũ thaa ici. Tũrerwo atĩ nĩ athire Western. Reke twĩrwo nĩ senator nĩgetha andũ twamera ũhoro a Mount Kenya twamera ũndũ makaiguaga. Ta rĩu ndamwĩra UDA ona gũtirĩ ya Mount Kenya. Yatua kuoywo nĩ ene nĩ ya na gũkũ Uga rũgongo. UDA nĩ yao. Nĩ ya Kalenjins. Ũrĩa Jubilee ya Gĩkũyũ rĩ, UDA nĩ ya Kalenjin. O ta UDM nĩ ya kũrĩa. O ta rĩu reke ngwĩre ũhoro wa ma. Andũ aya ũrona thĩinĩ wa Tangatanga ona mena ciama angĩ ciao. Ta rĩu Moses Kuria nĩ arĩ gĩake PEP no no Tangatanga. Kwĩna kĩa Kiunjuri kĩrĩ thĩinĩ wa Mount Kenya. Kwĩna kĩngĩ kĩrokire ira kĩretwo anga usawa kwa wote already kĩ Mount Kenya. Gavana Kabogo nĩ njũĩ no egũka na kĩama. Ũguo nĩ gũgũkorwo na atongoria aingĩ mũno thĩinĩ wa Mount Kenya region megũka na ciama. O ciao ciao ciao. Na niĩ ndingĩregana na ũguo tondũ nĩ ciama cia gũkũ gwitũ thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Niĩ kĩndũ kĩrĩa njiguaga ndĩna ka, ka, itekũingĩrana nako mũno nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa gũkũ Mount Kenya Region egũthiĩ kĩama-inĩ kĩa ndũrĩrĩ ingĩ akaingĩra kuo na akambia gũkĩendia kĩo, ona kaba mangĩoete okorwo Jubilee ti njega, okorwo Jubilee ndĩragũkenia rĩ, kaba ũkĩoe kĩama kĩngĩ gĩa gũkũ wendie kĩo. No andũ aya nĩ personal interest menacio. Ona ũguo ũraigua mathamĩte rĩ, ta rĩu UDA okorwo nĩyo ĩgakorwo ĩ igũrũ kana nĩyo ĩkaingĩria andũ majority kana nĩyo ĩgakorwo na hinya, ũmenye ona ithuĩ no tũkarũgama nayo. No ti ũmũthĩ, no nginya twambe tũrĩkie wĩra. Tondũ andũ aya kĩrĩa mekaga, handũ ha kũrutĩra rĩu Wanjikũ wĩra, rĩu nĩ campaign makoragwo magĩka throughout. Aca we ũkarũgama na ODM. Jubilee akĩrĩ ODM rĩu. Na Ĩtiguo mheshimiwa? Mũhuhu ũcio ũrathiĩ na mbere kwĩrwo nĩ andũ atĩ Jubilee nĩ manyitanĩte na ODM. Ti akĩrĩ guo? Mau nĩ maheni, matinyitanĩte na ODM. Mangĩnyitana andũ no makamenya. No icio nĩ ciama igĩrĩ iria nene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na andũ nĩ moĩ ũhoro ũcio. Tuge atĩa? Tũgĩthiathia ciama citũ iria igũkũ Mount Kenya Region ciambia gũkĩra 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 o mũndũ gĩake gĩake. Kĩa UDA gĩgakorwo kĩ ũmwe wa icio. Mentality ĩrĩa ĩkuo atĩ rĩu nĩkĩo kĩ Mount Kenya kĩ wika, mau nĩ maheni na nĩ kwĩhenia marehenia. Wa kerĩ, thĩinĩ wa kĩama kĩu andũ aitũ a Gĩkũyũ, atongoria aya, matirĩ na hinya thĩinĩ wa kĩama kĩu. No rĩu rĩ, ona ũguo mauga nĩ kũingatwo maingatĩtwo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ waingatwo thĩinĩ wa Jubilee. Niĩ nĩ ndutĩte wĩra wa chief whip, nĩ thurĩtwo ndĩ chief whip o wa kĩama kĩa Jubilee mbunge-inĩ ya Kiambu. Na ingĩkorwo ndĩna kaũndũ ndona gatarathi kega, ndirĩ ndandĩkĩra baba yao gavana marũa, ngacoka magathiĩ nja. Marũa mau mheshimiwa andĩkĩte, okorwo nĩwe wandĩkĩte to kwĩragwo nĩwe wakĩandĩkĩte. Chief whip wa Senate nĩ mũndũ mũnene mũno mũno mũno. Ti mũndũ ona wa kwandĩkĩra president marũa. Nĩ mũndũ wa maranĩrie, macokanĩrie. Yarĩ nĩgetha a embarrass president na ũrĩa gwagĩthire nĩ gwagĩthire ũguo. No nĩ rĩrĩ, nĩ tũkoretwo na atongoria thĩinĩ wa Mount Kenya Region, andũ matarĩ ngatho. Andũ atĩ ona mũngĩteithania ũmũthĩ, rũciũ no agakũgarũrũka. Ona mheshimiwa Kang'ata towe e wika, nĩ wĩrĩga kuona ta rĩu he ũngĩ wahetwo nĩ president gĩtĩ, o senator, Senator Mwaũra. Ũcio rĩu ti gũthurwo nĩ mũndũ nĩ gwĩtĩrwo mũciĩ ũka. Na onake ũhiki wake no athiĩrĩirwo nĩ president onake. No mĩario ĩrĩa aririe mũthenya ũmwe, aririe ta matarĩ monana kuma rĩrĩa aciarirwo. Akĩriganĩrwo nginya gĩtĩ nĩ kũheo free, free of charge. Na nĩ wave makaingĩrwo, UDA ĩmaingĩrĩte nĩ ta ndawa. Mũndũ arariganĩrwo nginya nĩ kũrĩa aumĩte, nĩ arata ake, kũrĩa agerete na kũrĩa arorete. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ Senator Kang'ata ũmũthĩ, ndĩmũhũthĩre tondũ nĩwe twĩ nake na nĩ mũrata wakwa, ndĩmũhũthĩre ũmũthĩ. Angĩrũgama ũmũthĩ kaũntĩ ya Murang'a, rĩngĩ gĩtĩ kĩu onakĩo kana o kĩngĩ, ndangĩheo kura nĩ andũ othe a Murang'a atĩ tondũ nĩ arũgama na UDA. Nĩ kuonania kĩ? Nĩ kũrĩ andũ kwanja aya niaraniaru matingĩ support kĩama gĩtarĩ kĩao ũguo me hau. Nĩ kũrĩ andũ moĩ matingiuma he Uhuru wa Kenyatta tondũ nĩ rĩngĩ kũrĩa maumanĩtie na tondũ nĩ marenda gũkorwo me mwena ũrĩa safe. Na nĩguo tũronire thĩinĩ wa Kiambaa. Rĩu nĩ twerwo atĩ Kiambaa Karĩri nĩ areyendetie na nĩma nĩ areyendetie eta candidate. No kĩama, angĩkorwo kĩama nĩ kĩmene, ndangĩrakĩonire kura icio aronire. Tondũ wĩ kũmena kĩama ndũngĩgĩthura mũndũ nakĩo. Ũguo tuge atĩrĩrĩ, UDA nĩ karũhuho karahĩtũka thaa ici. Tũgĩthiathia maũndũ megũthiĩ magĩũkaga merũ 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 merũ. Kĩrĩa niĩ ingĩenda kũria atongoria aitũ a Mount Kenya nĩ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mareka ũguo wothe nĩ mariganĩirwo nĩ kwĩna rũrĩrĩ rwĩ thĩinĩ wa Mount Kenya Region, andũ makĩria ma mirioni ikũmi na kĩndũ thĩinĩ wa Mount Kenya Region. Hĩndĩ ĩrĩa me ciama-inĩ tofauti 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 tofauti, tũtikahota kũ negotiate na andũ arĩa angĩ. Athuri aya nĩ mathire makĩriganĩrwo atĩ siasa ĩkagwo o Mount Kenya Region, region icio ingĩ itiĩkagwo siasa. Ta rĩu Kalenjins na andũ arĩa angĩ marahũrĩra ngita mũhuko tondũ nĩ marona atĩrĩrĩ, Candidate wao kana kingpin wao niwe nĩ tawe wamũkirĩtwo thĩinĩ wa Mount Kenya region, makariganĩrwo nĩ kingpin wao. Ta rĩu mũndũ ũngĩkorwo na thĩna na President Kenyatta, agĩrĩirwo arekie arĩkie tamu yake. Arĩkia rĩ, tondũ ndanakiuga nĩ ararũgama rĩngĩ rĩ, na ndanakwĩrwo mũsupport atĩ nĩ ararũgama 2022 rĩ, ũcio kuona wagĩrĩire rĩ, rĩu ũkamũthura hĩndĩ ĩyo, tondũ rĩu ciaca ici cikoretwo kuo ikũgiria nginya thirikari ĩdeliver mwananchi. Thaa ici makiambia gwĩka siasa, president ũmũthĩ angiuga ekũ deal na aregani aya othe kwambania na deputy, thaa ici gũtirĩ bara ona ĩmwe ĩngĩakwo, tondũ angĩkorwo rĩu nĩ mbara bũrũri mũgima. Tuge atĩrĩrĩ, Jubilee kana nĩ ĩgũthiĩ na mbere kana ndĩgũthiĩ na mbere, ĩrekwo ĩrĩkie tamu ĩno ya nginya 2022, nĩ next year. Kuma hau rĩu mũndũ kĩama kĩrĩa angĩona kĩagĩrĩire rĩ, no athiĩ kana tũikare twĩ hamwe. No thĩinĩ wa Mount Kenya twĩna mũtino mũnene mũno mũno. Hĩndĩ tũigua rĩu twĩna ciama ta 10, na hinya witũ ũkoretwo wĩ numbers, ũkoretwo wĩ numbers, atĩ nginya arĩa metangatanga onao mena ciama ciao onao mahithĩte. Ũguo nĩ kuonania magakinya handũ cirũgamane cirĩ erĩ, no othe me thĩinĩ wayo. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda ku accept nĩ rĩrĩ: thĩinĩ wa Jubilee nĩ ĩthondekete atongoria very powerful, na nĩo mathiĩte thĩinĩ wa Tangatanga. Nĩ ndakonda Mheshimiwa Kang'ata, korwo matinoka, korwo take na rĩngĩ ta Moses Kuria matinoka thĩinĩ wa siasa ya Kiambaa, Kawanjikũ ndangĩrahotire, tondũ Kiambu County UDA ndĩingĩrĩte mũno, ona Kiambaa ndĩingĩrĩte mũno ũndũ angĩrahotire atarĩ na ũteithio wa ageni aya a nja marokĩte kuo. Mũndũ ũrĩa ũngĩrahotire nĩ Kariri, ona Mheshimiwa nĩ auga, tondũ nĩ akoretwo akĩrũgama, nĩoĩkaine kuo na nĩ ateithanĩtie na andũ. Ũguo nĩ kuga atĩa? Jubilee nowe mathondekete magakinya hau makinyĩte. Actually rĩu rĩu twagweterwo itĩ ta ithatũ Mheshimiwa akoretwo nacio na ahetwo nĩ Jubilee. Wanatuĩka chief whip, ti senator wa kawaida, ti senator ta arĩa angĩ wa kawaida, no president wamwĩkĩrĩte. Ona gũthurwo 2017 twathurĩtwo andũ aingĩ na wave ya Jubilee ya Uhuru. Tiga nĩ Uhuru, andũ aingĩ matingĩathurirwo, nginya ithuĩ enyewe. Ũguo gĩtĩo kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ rĩrĩ: tũhe president gĩtĩo na tũtige gũkua atĩ president nĩ mũndũ. President ti mũndũ, president nĩ ofici. Hĩndĩ ĩrĩa tũrathũkĩria na kwarĩria ũru ofici ya president, nĩ ofici ya mũingĩ tũrathũkia, na no ikarĩrwo nĩ mũndũ o wothe ũrĩa mũingĩ mangĩenda. Na ta rĩu atongoria twĩ nao, nao no mende gũtuĩka president, na no nyende mũndũ etue nĩwe gĩtĩo kĩrĩa maragĩra president. Kwagĩra mũndũ gĩtĩo ti kũmũruma ũmwĩte ciugo. Kwagĩra mũndũ gĩtĩo nĩ gũkorwo atĩ nĩ mũnene waku na ndũramũigua, we ũreka mũgarũ na ũrĩa arenda. Kũu nĩ kũmwagĩra gĩtĩo. Nĩ ndĩrona meciria maingĩ mũno mũno, especially kuma kũrĩ andũ a Kĩamba. Mũrega rũcinĩ, rai athuri acio, ti kĩama tũrendire, nĩ mwanake ũcio tũrendire. Haha he ũngĩ ũrauga no arĩa andũ makĩroragĩra. I will never believe in politics again. Good morning. I will never believe in politics again after I see what Kareri had done for people even before and then akiuga magĩũkĩra makaga kũmũnengera, akauga we ndagetĩkia na siasa rĩngĩ. No siasa ici o ũrĩa irathiĩ igĩcenjagia, noguo euphoria iroka igĩkoragwo ciĩ nyingĩ, ciama nacio noguo iroka igĩthiaga. Njamba ĩra nĩ njũĩ he kĩũria ũkũrĩtie Kang'ata, tũtanaikĩria. Ngũmorĩtie atĩrĩrĩ, nĩ kwagĩa na ciũria na IEBC kwerekeirwo igoti-inĩ. Rĩu ngũragia atĩrĩrĩ, mũthuri ti Irũngũ wa Kang'ata, wĩna mwĩhoko kamĩtĩ ĩno twĩnayo no ĩrũgamĩrĩre gĩthurano kĩrĩa kĩroka? Ĩĩ, ndĩ naguo, tondũ wa rĩrĩ, you see, no thirikari nĩ intimidataga andũ mũno. Thirikari nĩ yohaga andũ. Tondũ nĩ wonete thaa ici ĩrathitanga o mũndũ wothe ũrĩa wĩ mwena wa Tangatanga, ndĩthitanga andũ a Kieleweke. Ona mbeca cia COVID ciaiywo, gũtirĩ mũndũ ũgũthitangwo tondũ nĩ andũ a Kieleweke. Ona na NYS kwaiywo, tondũ arĩa me hau kũrerĩkana nĩ a Kieleweke, matingĩũrio. So thirikari nĩ kĩndũ kĩmwe kĩ intimidataga andũ mũno. Na ũkĩona a commission ĩradeliver gĩthurano free and fair against intimidation cia thirikari, to me nĩ kĩndũ positive. Then nyambe njokie ciũria cia mũthuri ũyũ, njuge Niĩ hakwa ndingiuga atĩ Kĩamba kũrarĩ ũhoro wa andũ anini kana andũ akũrũ. Ndauga ũguo tondũ ta rĩu ũngĩrora Kĩamba by the way, na nĩkĩo itua rĩu nĩ rĩ major. Mwanake ũyũ kũrĩa arathuragwo mũno nĩ kũndũ gwĩtagwo Karũri, Mũcatha na Cianda. Na nĩ ũĩ family iria majority kũu, ta rĩu kũu Karũri majority rĩ, nĩ andũ a family ya Koinange. Na nĩ ũkũ imagine relationship ĩrĩa ĩho gatagatĩ ka first family na family ya Koinange kuma o 1950s. Nĩ tũĩ bũrũri ũyũ role ĩrĩa ya playirwo nĩ mbarĩ ya Koinange kwanja cibũ ũcio na ũhoro wa Mau Mau. Na gũtuĩkaga thĩinĩ wa nyũmba yake nĩkuo gwabangirwo kaũndũ karĩa gatirigire declaration ya emergency kaumanire na mũciĩ wake. Okorwo nĩ ta Cianda nĩ gwa family ya Njenga Karume. Na nĩ ũkũ imagine kũu nĩkuo mwanake ũcio ũraheagwo 80%. The point ndĩrageria kũ illustrate nĩ ĩno, andũ nĩ ma embrace deputy president na njĩra nditũ, no kwĩna andũ marenda kũhenia president, na niĩ hau nĩho ndaremirwo, ngĩremwo completely kũmwĩra maũndũ nĩ mega na nĩ ti mega. Andũ arĩa mathiaga ta rĩu twathiĩ Mũrang'a, andũ arĩa matindaga magĩtwĩra thiĩ mwena wa deputy president nĩ aciari aitũ, kwanja mena mĩaka 70 kwambata, acio nĩo magatwĩra rũgama na deputy president. Mamwĩraga nĩkĩ? Aingĩ maugaga Nĩkĩ monaga? No maugaga kĩrĩa kĩma atĩ tondũ president nĩ augire in public ũyũ nĩwe wagire gũ-support, na gũtirĩ gĩtũmi kĩrĩ kĩaheanwo kĩiganu kĩa kũgarũrũka ũndũ ũcio. Nao nĩ akristiano, nĩwe mũkristiano auga ũndũ kũgũkuo ndangĩhota tondũ nĩ maheni. Ici nĩ njũ nawe kwĩyũria how come Raila kana Kalonzo arĩa angĩ manahuana ta meteire endorsement gũtirĩ mathire ũndũ ũcio ndwahuanĩkire na ĩno ĩhuana ta ĩrarũma. Ngũkwĩra ũũ, he kĩndũ gĩtagwo contract. Wanyita? Contract nĩ ĩkoragwo na characteristics nyingĩ nĩgetha ĩtuĩke valid. Andũ arĩa twĩkĩte watho tugaga nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo offer, kĩndũ gĩtagwo acceptance, consideration, such. Rĩu rĩ, I would imagine even contract ici cia ateti rĩ cikoragwo na those things, no nĩgetha contract ya kĩũteti ĩnyite, mĩ politicize, mĩkĩre kĩng'ang'a-inĩ ici ya Raila. Raila gũtirĩ handũ Kibaki okire agĩtwĩra ũyũ nĩwe nga support, gũtirĩ gũtirĩ handũ ndaiguire president okire akiuga nĩ aga support Kalonzo. The point is the offer, the acceptance, the consideration itiekĩirwo in public ciĩgiĩ Kalonzo, ciĩgiĩ Raila. No ĩno ya Ruto twarĩ ho mũthenya barigici. No tũkũria. Tũkĩrwo mũthenya wega mũndũ nĩ ũyũ ĩ nĩ twetĩkanĩria ĩ hau kũruta andũ hau. No. Kwanja andũ acio akũrũ arĩa moĩ Ngai na Bibilia ĩmerĩte ndũkanahenanie. No senator, tareke ngũrie kĩũria. Ndĩrona ta ara bank mũno na andũ arĩa athuri tawe, nĩguo kana tiguo? Atĩ? Kambĩni ĩyo ya mwena wanyu rĩ, ndĩrona ta mara bank mũno na andũ arĩa athuri, tiguo? Andũ othe, andũ o ta ũrĩa mheshimiwa Andũ tondũ andũ arĩa mũthure. Aca, andũ arĩa me gatũ ũngĩrora kambĩni ona either ya Kĩambaa rĩ, nĩ andũ arĩa athure, either arĩa marĩ mwena wa Jubilee na mwena wa gũtiarĩ andũ atĩ aspirants, unless hihi andũ na gũkũ rungu. No ũngĩrora rĩ, ũrore ngũcokia kwanyu Murang'a, Kwanyu Murang'a nĩ andũ aigana macokire gĩthurano gĩa 2017? Anini, nĩ niĩ Sabina Wairia na one MP, yeah. Haya, ũgĩthurwo na andũ aigana nĩ mũndũ weheretie? Ũngĩthiĩ Nyĩrĩ no kanini wacokire. Kĩrĩnyaga gũtirĩ, Laikipia gũtirĩ, Nyandarua no Kĩaraho. Kiambu ngwĩciria andũ aigana? Andũ MC ndiũĩ no ũmwe. Ĩĩ. No MC ũmwe wacokire. Nao o mũrahĩrĩria ndeto cia president rĩ, in your heart ĩtagwo heart of ciĩtagwo na gĩthũngũ? Thĩinĩ wa Heart of hearts. Heart of hearts. Inyuĩ mũrecia will be spared that president athiĩ gũthiĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ we are guaranteed nĩ tũgathurwo rĩngĩ, yet mwahota gwekora ona inyuĩ mwakĩirio mwaki o tũrĩa mũrakĩria president, mwĩkore ona inyuĩ nĩ mwate harĩa hihi mwĩciragia agathiĩ kũnyuaga gacai rĩ, mũkore ona inyuĩ no mũranyuana nake gacai. Hau mũrĩ mũrarora ũrĩ ũrarora ũguo, mũrĩ mũrarora ũguo ndũ ta rĩu ũngĩrora campaign ciothe rĩ, mĩena yothe nĩ ta njenga andũ marona atĩ no president ũgathiĩ, ithuĩ ta twĩ guaranteed, yet ũngĩrora Ta rĩu kũratuĩka atĩ Njenga maũndũ macio wagweta, rĩu andũ nĩ marambĩrĩria kuga aca, maũndũ ma finance bill ĩhĩtũkagio nĩ ajumbe. Bara ici mwakaga gũkũ na CDF ciothe na bara icio ũragweta ciĩkagwo nĩ national government. Tuonie we ta Kang'ata nĩ atĩa wĩkore for the first time 100% ona inyuĩ mũingatwo. Kĩũndũ kĩu kĩramũkora meciria-inĩ manyu? Nĩ Atĩ njiguĩte. Mũkĩgeragia atĩ gũthiĩ na euphoria ya the movement, mwĩkore aca nĩ harakinya kerwo atĩrĩrĩ, Kang'ata oka haha, ũcio tigana nake, enda gĩtĩ gĩa president, we tũtwaranĩte atĩa? Reke njuge ĩyo factor nĩ ya kĩhoto mũno, ĩyo ya kuga atĩ andũ arĩa othe ma support deputy president kana ona arĩa mekĩereweke mĩena ĩrĩ to mũhaka magacoka, but nĩ hakoragwo na reason why ateti acio a level cia president mahũthagĩra andũ arĩa elected for one or two reasons. Number one, nĩyo mena platform. Wa mbere, athi mathiko, whether wĩ mũndũ wĩ aspirant, no ũrĩheo chance ageithanie. Okorwo nĩ ta gũkũ Kameme, ũngĩigua hena aspirant no compare Kang'ata already wĩ gĩtĩ-inĩ, of course ũkomba gwĩta ũcio wĩ gĩtĩ-inĩ. Of course ĩyo ti guarantee atĩ no mũhaka ũcio agacoka, no not for that period nĩwe wĩna thauti, nĩwe ũra shape opinion na shape opinion na agwe. No we rĩ, kendekie, no we rĩ wĩ presidential candidate rĩ, nĩ agũteithĩrĩria gwĩka atĩa? Kũmobilize. So it makes all the sense. Nĩ mũhũthagĩra presidential candidates nĩguo muone kĩrĩa mũkwenda, tondũ nĩ kũririkana deputy president Kenjoki kiugo athiĩte kĩu. kũrĩa Ikamba-inĩ, akĩra andũ a Ikamba atĩrĩrĩ, na inyuĩ nĩ mũtũhenagia mũno atĩ mũkauga Kalonzo nake arũgame na no inyuĩ ndũri no hana, so long as I get angĩkorwo ndĩrenda gĩtĩ kĩa governor Njenga rĩ, getha kangatũmĩra president, kangatũmĩra Hustler Nation, kangatũmĩra Raila Odinga, as long as ndatuĩka senator ta kũrũria rĩ kana Njenga wa Mbui, no korwo no nĩwe ũgakorwo arĩ governor wa Kiambu, no we ũrogwa ti ũhoro wa gũkorwo na inyuĩ, no kũrĩ poka mũthakaga haha gatagatĩ-inĩ. Of course, mũndũ wothe ũthiaga gũ support a certain presidential candidate, there is every likelihood akoragwo amĩkĩte his own calculations. Wĩra witũ, na nĩguo njĩraga andũ, nĩ kũ echo ũrĩa wananchi marauga, tondũ nĩ wananchi matirĩgĩa opportunity ya gũka mbunge kana na hihi ya gũka handũ ta haha. So ndĩ mũteti wa kĩhoto, njagĩrĩire gũthikĩrĩria andũ akwa, ngoya mĩgambo ĩyo yothe, ngamĩcokanĩrĩria, ngaria on their behalf, unless ndĩ mũndũ We selfish. Mũtongoria kana wĩ So mũtongoria? meaning Hĩndĩ ĩyo wĩ mũtongoria kana wĩ mũtongorio? Wĩ mũtongoria, tondũ nĩ ũrerwo nĩ andũ, ũrakĩrwo nĩ andũ makerwo ĩhĩ. Ũthikĩrĩrie andũ handũ ha we ũmatongorie. Ĩĩ, tokorwo nĩ wĩyendete kana ũretwo nĩwe kĩmenyi yothe, tũtikire kĩmenyi. Ũkĩrĩ No ndongoria, ũkorwo wĩ ndongoria. kĩmenyi, ũngĩkorwo wĩ kĩmenyi haithu, no angĩkorwo ndũrĩ nĩ wĩtĩkĩtie na gũthikĩrĩria andũ rĩ, of course kwĩna andũ maugaga niĩ ngũthi mwena, wĩra wakwa nĩ kũgarũra andũ. I agree, no kũrĩ arĩa ithuĩ tũĩ wĩra witũ nĩ gũthikĩrĩria andũ maratwĩra, tũka echo, tũkauga, tondũ nĩkĩo matũhete wĩra ũcio. Acio nĩo atongoria aitũ, ithuĩ ti ithuĩ boss yao, yeah. Ndĩrenda muoe ndagĩka ĩmwe njikĩrie, ndĩrona he mbũthĩ wĩnayo. Tũkũmũria okĩo atĩ ũngĩrora narrative ĩrĩa ĩ Gĩkũyũ-inĩ, nĩ ta arĩa marĩ itĩ-inĩ mata mena guarantee ya gũcoka, atĩ president akwende aretwo atĩa, atĩ Maliza. Arerwo Maliza yoende. Atĩ ta in their mind ota kĩao nĩ kĩige. Atabaki. Nĩ no gũthiĩ kĩao maigĩirwo fridge. Nĩ na tũgĩcoka kũria, tondũ nĩ njũĩ twaikĩria tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩtiriha, no twende ũtwĩre ũkĩaria na mbeũ njĩthĩ kũrĩa nja marauga atĩa, nĩ atĩa marenda, meciria mao mahana atĩa. Kwĩna ngurubu nene mũno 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 kuma 2017 nginya rĩu ĩrĩa ĩrĩkĩtie form 4, nĩo megũkorwo magĩthurana rita rĩa mbere ĩ voter mobilization yagĩkwo. Ũkĩaria nao kũrĩa matũra-inĩ rĩ, ũraigua makiuga atĩa? Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, reke tũikĩrie. Tagarĩtwo rĩo Njenga Wambui na riboti ĩyo yaku. Mũndũ gwĩtwo Njenga Wambui nĩyo tũgũtiriha nayo mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ nĩ wona ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ. Kahinda gaka nĩndakwĩra nĩ gatabarĩra ya Kĩmũrĩ. Tũkuma kwĩ Njenga wa Wambui. Mwandĩki wa mohoro tũthiĩ kwĩ Njenga wa Mbui, no rĩu njĩtĩkĩrie ndĩmwĩte Mike Njenga. Mike Njenga, kũhana atĩa rũcinĩ? Naigua rũgano rũrĩa ndarĩkenerwo nĩ rwa kanda ĩtagwo Njenga wa Wambui. Rĩu ndoka kũrĩ we mũrũ wa Wambui, no rĩu ngũgwĩta Mike Njenga nĩ ũndũ wa marĩtwa matikahĩngĩcane. Na nĩ mwanake ũraruta wĩra mwega mũno mũno mũno, by the way. Nĩguo. Ah, na ti ithuĩ tũtikĩrĩ na ũru gwitũ, no kũhorera kũrĩa kwa mbarĩ citũ. Nĩguo. Ndiũĩ we weekend yaku ĩhana atĩa? Weekend ĩrarĩ njega. Nĩ twahurũka o ũguo kahora ũgĩthikĩrĩria ũrĩa bũrũri ũkĩhana. Nĩ ma. Na rĩu ndĩramenya nĩ mwĩharĩrie nĩgetha mwanjĩrĩrie agenda ya kiumia gĩkĩ. Na nĩ njũĩ mũtikũrio nĩ kwaria ũhoro wa Kĩambaa. No nginyagia. Na thutha wa Kĩambaa kũhana atĩa? No nginyagia twarĩrie ũhoro wa Kĩambaa, no nginyagia twarĩrie ũhoro wa ciama, no nginyagia twarĩrie ũhoro wa bũrũri ũrĩa ũikarĩte. Nĩguo. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩrĩ na njamba ya wĩra. Kwana atia Njoroge wa Gĩthĩnji? Mũgeithie mũno, ndageithĩka mũno. Kwana atĩa Waihũra? Nĩ ndirĩ na ũru ĩ. Ndĩragũthikĩrĩirie hwaĩ mwĩna mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ. Eh. Ũyũ mwandĩki wa mohoro na mũthomi wa mohoro wĩ gatũ wa Inooro Mũnga FM. wa Ithĩra. Mũnga wa Ithĩra. Na ndagĩtarĩ Gaciĩ. Na ndagĩtarĩ Gaciĩ, nĩ ndĩragũthikĩrĩirie mũno na ndakĩigua ũrĩa maũndũ makĩhana. Na maũndũ mau ũratarĩria no maũndũ mekwenda gũikara makĩthuthuragio na marorwo wega. Nĩgetha tũkĩre wĩra witũ nĩ kwĩra Wanjikũ ũrĩa kũhana. No tũgũthiĩ na mbere harĩa tũkũhota. Nĩguo. Na nĩnjũĩ kwĩna mũthenya onakuo thĩinĩ wa Kĩmũrĩ tũkũrora maũndũ macio megemainie na ũhoro wa economy na siasa, succession ũrĩa iragĩthiĩ na mbere. Asante. Kwĩna mũthenya tũgwetha ihinda twarĩrĩrie maũndũ macio. Rĩu kĩharo nĩ kĩanyu, ndikwenda gũtea mahinda manyu. Asante. Oererai rĩu. Nĩ ngatho nyingĩ mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ na karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa atĩ harĩa hothe mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njenga, na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Njamba ya wĩra, weekend ĩno tũtinonana. Tũtinonana weekend ĩno, no ndĩ kuona ũkũrũthangĩrĩria. Na rĩu gũkĩhũngahũnga ndũĩ rĩu mũthuri ti Irũngũ wa Kang'ata nĩ makorirwo ma celebrate mũno. Na arĩa angĩ makĩrĩ kuo kwarĩ na ũhotomu wa kũhotwo. Rĩu mwaki ũcio nĩ wakoretwo wahorahorera hanini. Rĩu nĩ kũrĩ na athuri tũrakĩrĩ nao tũrageragia kũrora, well, nĩkĩ kĩu na maũndũ macio nĩ marĩa tũgũkorwo mũno tũkĩrora. Tũkũmarĩrĩria. Na ndakĩrwo hena ngoima ĩho tũkĩbatiĩ gũkĩrĩanĩra. Ĩyo rĩ, mũthenya wa kinya rĩ. Ĩyo gĩathĩ nĩ kĩharĩrio. To gĩathĩ na nyũngũ. Gĩathĩ nĩ kĩharĩrio. Najua tũgagĩta seneta na kũrũria na twakorwo twarangia na athuri aya erĩ na twenda kũmatũma kĩama oro rĩngĩ. Kĩama twatũmire Faith wa Gĩtaũ na mũthuri ti Mwathi na nĩ maremirwo nĩ kũruta. Rĩu tũkũhe athuri aya wĩra, twende atongoria othe arĩa athure tũigue tu Njenga nĩ macemania handũ, o mũndũ mũrengo ũrĩa arĩ naguo, tirĩ mũndũ ũrerwo athame, no tũigue nĩ maranyua cai makĩrĩria issues iria cikorete Gĩkũyũ-inĩ. Rĩu rĩ, twamahera mweke haha, mũthuri ti kũrũria na mũthuri ti senator, tondũ ndĩraigua anga kũrũria enda gĩtĩ gĩa senator, nake Irũngũ wa Kang'ata enda gĩtĩ kĩa governor. Rĩu rĩ, ũigĩrĩrĩki ũcio no nginya tũmahe tarĩ elders, tuone nĩ macokanĩrĩria Agĩkũyũ othe handũ othe handũ marũma, na gũtirĩ mũndũ ũrerwo athame. Andũ aya nĩ andũ agima, mathuraga kũrĩa megũkorwo makĩenda gũkorwo marĩ, no tũigue nĩ maranyua cai handũ hamwe. Na Njenga no tũtũragia kagĩna karĩa gaitũ nawe. Tũtingĩaga arata aigana na tũngĩhũrĩra thimũ na tũmũhe breakfast. Kaĩ senator wa maka twagĩire kanyamũ mũno nĩ mwathani. Tũkwambĩrĩria na kiugo kĩa mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo kĩa mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, Koherethu 6 kamũhari ga 9. Koherethu ke 6 kamũhari ga 9 ĩroiga, kũiganĩra na kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo nĩ kwega gũkĩra mũndũ gũtũũra eriragĩria kũgĩa na indo makĩria. Ona ũguo no tũhũ, na no ta kũhũra maĩ na ndĩrĩ. Kũhũra maĩ na ndĩrĩ. Kũhũra maĩ na ndĩrĩ. Nĩ kĩrĩkanĩro. Nĩ kiugo kĩa mwathani, ti ithuĩ twandĩka, nĩ kiugo kĩa mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũkĩnyitwo ageni, Senator Irũngũ wa Kang'ata, karibu sana, ũkĩgeithie arĩa marakĩkwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno. Na ũkĩarĩria andũ a Mũrang'a. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Kũrũria, mũndũ ũgwĩtwo Njenga, my friend Ndĩritũ, nĩ kũhe mweke ũyũ njũke gũkũ. Niĩ nyambe ngeithie andũ arĩa tũratindire nao mũthenya wa ira. Ira tũrarĩ kũndũ gwĩtagwo ACK Gĩtuto gwitũ gĩcagi mwena wa hakuhĩ na wa Njengi, gwĩka centenary. Andũ acio kwĩrĩ mokĩte haha. Koguo nĩguo tũrarĩ hau na mheshimiwa Ndĩndĩ, mheshimiwa Sabina, na tũrakĩarĩria andũ acio, na ndona maũndũ mamwe marĩa rĩrĩa ndarĩ hĩndĩ ĩyo ũhiki wakwa, rĩrĩa president okire rĩ, he maũndũ ndamũhoire mekwo twĩna mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro. Na ndona bara ĩyo rĩu nĩ ĩthiĩte gũthiĩ ya kuma handũ hetagwo kĩa wa mbeũ yambatĩte nginya Kahũtĩ, rĩu igereire itũra rĩu. Ndona ĩthiĩte gũthiĩ kũrĩka. Na thutha ũcio ngeithie mheshimiwa twĩtaga Wamso wa kũrĩa Kagũndũ-inĩ, tũrathire macakaya macakaya matatũ area ya gwake ya Kagũndũ-inĩ, kuma harĩa hetagwo rĩa Ndegwa, mũciĩ wa mwarimũ, tũrathiĩ mũciĩ wa mwene Ivas, pole nĩ gũtigwo nĩ family, twacoka tũrathiĩ hau rũgongo. Koguo nĩ ngũhe andũ a Kandara kũrĩa tũratindire ira na mheshimiwa Wamso, pole nĩ gũtigwo nĩ andũ arĩa mũkĩendete. Yeah. Na nĩ wa mbere nĩ tũrakenirio nĩ ũguo kuona inyuothe mumĩrĩte, gũtiramakania nũ wĩkũ kana nũ wĩkũ, inyuothe mũkaumĩra mũkauga nĩ maũndũ ma andũ aitũ tũrenda gũkorwo tũgĩthondekera. Mũthenya wa ira mbica ĩyo nĩ ĩrarĩ njega mũno. Of course, you see, ona angĩkorwo my sister women rep wa gwitũ akĩrĩ mwena wa Kieleweke, tũtingĩgĩa ũthũ. Nĩ my personal friend, na ona e Kieleweke na ndĩ Tangatanga, tũkũ remain twĩ friends irrespective ya mwena ũrĩa tũrĩ. Tondũ siasa ti rũmena. He rwĩmbo tũinaga Catholic rwĩragwo Ngai nĩ wendo. Ngai nĩ wendo. Koguo neke tũtũre na wendo ũcio na angĩkorwo twĩ different camps ya gĩsiasa. Yeah. Very nice. Thank you. Na nĩnjũĩ no tũrarĩrĩria kaũndũ kau Njenga. Na mũno mũno tũkwenda mũtanauma gũkũ tondũ mũtiri akũrũ no mwarĩrie mbeũ njĩthĩ. Njenga, kwĩna mbara nene mũno thĩinĩ wa ng'enda. Ndiũĩ kana nĩ andũ gũgĩtuĩka nĩ ũndũ wa COVID. Andũ ngwĩciria ĩtagwo displaced aggression. Ĩtondũ kũrĩ ng'enda no wega hihi ona mũkĩarĩria nginya mbeũ njĩthĩ na mũno andũ arĩa matũmagĩra ng'enda ũrĩa tũkũ behave hĩndĩ ĩno twerekeire gĩthurano. Na mũthuri ũcio itanoka kũrĩ mũthuri ti kũrũria rĩ, senator rĩ, Infotrack ĩroigĩte is the best senator thĩinĩ wa Central Kenya. Na nĩ akoretwo agĩka medical camps, na ngwĩciria makarũgamanaga mũno na mũthuri wĩtagwo governor. Matũraga marũgamanaga, ngwĩciria nĩ arakĩenda gĩtĩ kĩrĩa kĩrakĩrĩ gĩake. Na tũgĩcoka tũkĩmuona agĩthiĩ kũhingũra wabici cia UDA America. Ngwĩciria nĩwe warĩ wa mbere. Angĩ matanoka thutha. Nĩ agũtwĩra atĩrĩrĩ kana andũ a America nĩ maikagia kura. Na ningĩ debates ciake thĩinĩ wa parliament nĩ gũkorwo agĩtũmenyithia maũndũ macio. Ningĩ twĩna MCA mũthuri ti Elijah Njoroge Kũrũria, karibu sana Asante mũthenya wa sana. ũmũthĩ. Thengiũ mũno mũno. Ndakuonire ũinĩte kĩrori-inĩ ndaci nene mũno kũrĩa Kiambaa. Ĩĩ nĩguo, ndarĩ rori igũrũ. Njĩtagwo Elijah Njoroge, MCA wa Ruiru Biashara Ward, Kiambu County, chairman wa committee ya mĩgũnda na manyũmba na mĩthubarĩ yothe ya Kiambu County, na no niĩ caucus chairman wa kĩama kĩrĩa kĩrathana, kĩama kĩrĩa kĩ igũrũ, kĩama kĩrĩa kĩnene biũ, kĩama kĩa Jubilee Party. Na Kĩrĩa kĩrahotirwo Kiambaa. Kĩrĩa kĩrahotire kũrĩa Mũgũga. Nĩ wega andũ makorwo makĩmenya atĩ niĩ ndĩ caucus chairman wa MCAs othe. Ũguo rĩu niĩ nĩ nderivĩte, ithuĩ nĩ mbũri tũrabanga twĩ MCAs ya gũkũngũĩra kũhotana na kĩama kĩa Jubilee. Ũguo ma MP nĩo maragũithirie MP wao maragwa na noguo makĩgwĩte Juja, na ithuĩ tũrathiĩ na mbere gũcinda o ũrĩa tũcindaga na ũrĩa tũracindĩte Kahawa Ndani, tondũ ithuĩ tũtigũithagia mũtongoria wa bũrũri. Njĩrwo nĩ mũgeithie nĩ andũ a Biashara Ward, na nĩ tũmwendete mũno na tũronwo kũndũ guothe nginya Gatũndũ North nginya kũrĩa kũngĩ. Asante sana. Asante. Asante. Thank you. Na acoka ũgeithanie. Kũmageithia. Ũmageithie mũno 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 mũno. Tũkĩanjĩrĩria, nĩ njũĩ njamba ĩra ena ciũria kĩondo. Ndĩmaharĩrĩirie kũmeharĩrĩria. Ena ciũria kĩondo rita. Ya, nĩ ngĩamba gũcokia ngatho nĩ ũguo agwĩta. Ũhoro wa ũguo Infotrack ĩyo agwĩta, njokerie ngatho ti hinya wakwa ũguo marakĩheire ngerenwa ĩyo ya gũtuĩka senator ũrĩa ũragĩka atĩ kũrĩa gwitũ Central Kenya. No njuge ti hinya wakwa, nĩ hinya wa Ngai na ti ũgĩ wakwa. Ona ũguo hihi agwĩta ũhoro wa medical camp icio ciakwa, njuge nĩ ngũigua ũru mũno thirikari ya county ya Murang'a ĩrĩa ĩkũ ban medical camps ciakwa, na hĩndĩ ĩyo ndimetagia mbeca na ndimetagia ndawa. Njuge matikeĩre tarĩ ni maraherithirie. Of course niĩ ndĩ member of parliament, koguo hihi nĩ ngũ na ngĩgĩthiĩ handũ hangĩ mũno magire marore mũtumia Mũthuri acio mokaga makahe ũtungata ũcio. Ta rĩu ndĩmaheaga macicio marĩa magũragwo 5,000, 3,000, ngamahe tũhũ. Ndĩmaheaga ndawa kana mũndũ agathimwo, mũndũ wĩna cukari, mũndũ wĩna blood pressure, mũndũ wĩna cancer tũgeka early detection. Ti niĩ ndĩrateithĩka, nĩ mũndũ ũcio. Koguo rĩrĩa ma ban medical camp ciakwa, nĩ andũ a Mũrang'a marahĩtĩria. Na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ anything ndĩmetagia. Gĩkeno gĩakwa nĩ rĩrĩa ingĩka medical camp kwage mũndũ ona ũmwe ũroka. No nĩ njiguaga tha nyingĩ rĩrĩa thiaga ngeka medical camp, andũ magoka kwa makiri na makiri. Ta rĩu kwĩ hĩndĩ ndĩrarĩ harĩa hetagwo Maragwa Sabasaba, thĩinĩ wa Sabasaba Primary, hĩndĩ tũrarĩ Kĩharũ kũndũ gwĩtagwo Kambĩrwa Primary, hĩndĩ twatwarĩte Mathioya kũrĩa Gĩtugĩ, hĩndĩ ĩngĩ tũgĩtwara Gatanga na kũrĩa kĩanda, kũndũ twĩtaga Ithanga, na Kĩgumo kwĩ hĩndĩ tũrarĩ kuo kũndũ twĩtaga area iria cia Kĩgumo ward. Na hĩndĩ ciothe andũ maumĩra, my view, korwo services cia health thĩinĩ wa Murang'a nĩ njega, matingĩũkaga. So decision ĩyo ĩramĩkirwo ndĩrarĩ ya kĩhoto, na nĩ magire ma consider kũmĩ revise tondũ nĩ marahĩtĩria mũingĩ County wa Murang'a. Ĩraugire yatigithia medical camps yaku nĩkĩ? Ĩraheanire kuga atĩ ũhoro wa COVID-19 protocols icio, no kĩu ti kĩhoto tondũ president rĩrĩa aheanire maũndũ marĩa marũgama ndaugire medical camp. In fact, ithuĩ nĩ tũensuaga protocol icio nĩ ciatuĩka adhered to. Njuge nĩ itũmi cia gĩsiasa. Niĩ ndiugĩte handũ ndĩretia gĩtĩ ĩnĩ, koguo ĩ nĩ event wa iria nĩ gũkiuma arakiuma, koguo ndigwĩciria ena kĩhoto gĩa kwanjia gũkĩhũra. Na no Ngai nĩ mwega, rĩu kanitha nĩ iranjĩrire cio nĩ ci holdaga medical camp, niĩ ngacihe donation, na tũranjĩrĩria kũndũ gwĩtagwo Kandara Gacarage. Twarĩ na Father William na nĩ twarutire wĩra ũcio, agĩta athuri othe a parish yake ya Gacarage, na nĩ ngwenda kũmera please, maũndũ mamwe ti ma gĩsiasa, nĩ magũteithia mwananchi wa kawaida. Na ta rĩu ira kũ ndĩratindire Kandara mwena wa Kagũndũ, athuri acio othe makuĩte atatũ mekuhanĩirie mũno, no othe makuĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo wagi wa good health services area ya Murang'a. Ũngiuma area yothe ya Keno ũthiĩ nginya Gatanga, ũthiĩ Kandara, gũtikoragwo na level 5 hospital. Murang'a twĩna major hospitals o igĩrĩ tu, kũndũ twĩtaga level 4 na level 5, Maragwa Rural na Murang'a ĩrĩa ĩ hau taũni. So for me, rĩrĩa ndĩrathire mathiko macio, ndĩreraga andũ korwo twĩna thibitarĩ yakĩtwo area ĩno ya Keno, andũ acio hihi mĩoyo yayo nĩ ĩngĩakorwo tũkĩmĩthaitĩra. So I think ĩguo nĩ ingiuga, no ngagĩcokeria ngatho andũ acio mara appreciate nginya magakĩhe ngerenwa ĩyo. Asante. Twina mwĩhoko Njenga ĩrĩ the big four, ĩmwe yarĩ ya universal healthcare, mũndũ wothe ũngĩkorwo, as long as protocols Nĩ irarorwo. Irahũthĩka rĩ, to wega kĩhoto kĩa county government gwĩka ũguo. Na twĩna mwĩhoko nĩ twaria, matigũtinda makiuga atĩ atĩ tũmahe mweke wa gũcokia, tũtingĩkorwo na tha icio nĩ mateithĩrĩria andũ acio, na tũngĩigua kana nĩ Nyĩrĩ kana nĩ kũrĩa kũngĩ na mothe thĩinĩ wa 10 county. Na nĩkĩo twamwĩra mũthuri ti Irũngũ wa Kang'ata na kũrũria mwĩtane mũrĩ atongoria othe, mũnyuanĩre cai ta maũndũ macio, hihi maũndũ hihi mũngĩarĩria na kũu na maũndũ macio mathire, tondũ kwagĩa na mbara ici andũ arĩa marĩumia nĩ andũ arĩa nĩ nyeki nĩ andũ acio metagwo arĩa mũra represent. Nĩo Ũrĩa ingĩenda kũgweta topic, you see, healthcare, ũngĩtũrore population demographics cia county ici citũ nginya kwanyu Nyĩrĩ, nĩ ũkuona majority ya andũ aitũ, by the way, nĩ andũ arĩa mena mĩaka advanced. Ũngĩcora pyramid ya population itũ, tugaga nĩ ĩrĩa a converted triangle, meaning andũ aingĩ nĩ akũrũ, andũ aya anini andũ anini nĩ wanini. Converted kana nĩ inverted? Nĩ inverted, ĩrĩa ĩhuana ũtareka cylinder, ĩhuana ũguo. Na society icio ciĩtagwo aging societies, kaingĩ ci kĩndũ priority namba ĩmwe ĩkorwo ĩ health, tondũ ũguo ũrakũra noguo mwĩrĩ waku ũrona mathĩna. Lifestyle diseases. Lifestyle diseases, icio cikoragwo ciĩ nyingĩ mũno, na icio nĩ ciendaga a lot of investment thĩinĩ wa health care. Ta rĩu ũngĩthiĩ bũrũri wa UK, ũrie mũthũngũ, "Who is your best prime minister kuma World War II?" makwĩraga mũndũ wetagwo Clement Attlee. Nekire kaũndũ o kau, agĩthondeka kĩtagwo National Health Service, agĩhuana ta socialize health care. Ona andũ arĩa twĩtaga conservative, andũ arĩa manathurwo UK matetĩkanagia na thirikari strong ĩrĩa twĩtaga right wing politics. Matirĩ mahutia National Health Service, including Margaret Thatcher. So the point ndĩrageria kũ drive nĩ rĩrĩ, bata wa county citũ kũ invest mũno na health care, particularly region ĩno ĩrĩa rĩu ĩna andũ aingĩ mũno akũrũ. Yeah. Mũndũ ũgwĩtwo Kũrũria nĩ wakorwo auga no inyuĩ mũracindire Mũgũga na mũcindĩte kũrĩa kũngĩ. Reke twanjĩrĩrie atĩrĩrĩ, nĩ atĩa kũrathire? Na igĩrĩra MPs kĩgenyo. Amera ithuĩ MP. Ajumbe nĩo maragũithirie Kĩamba. Nĩ atĩa kũrathire, nĩ atĩa kũrekĩkire mwena wa Mũgũgũ na kũragĩcindirwo na kura 29, no ũhotani, na mwena ũyũ ũngĩ naguo kura 500, no ũhotani? Nĩkĩ kĩrarĩire kĩrĩa kĩngĩ? Nĩ atĩa kũrathire na mbere? Thank you. Ngomba kuoya mweke ũyũ njuge congratulations kwĩ MCA mwerũ biũ wa Mũgũga, Mheshimiwa Gĩthĩnji. Rĩu nĩ mheshimiwa na nĩ egũkorwo akĩhĩtithio mbunge-inĩ ya Kiambu kiumia-inĩ gĩkĩ. Na njoke ngiuge nĩ thengiũ mũno kũrĩ andũ a Mũgũga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia kĩama kĩa Jubilee Party. Na njoke ngiuge ona acio angĩ maragĩcindanaga na Gĩthĩnji, nĩ ndamenya atĩ maũndũ marĩa mũrenda gwĩkĩra andũ a Mũgũga rĩu nĩ mũkũnyitana, mũnyite Gĩthĩnji, mũtukanie me mothe, mũteithie andũ acio. Na ithuĩ rĩu nani ndĩ ta mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee tũgũtigĩrĩra atĩ nĩ aingĩra thĩinĩ wa committee iria njega, committee ĩkũhota gũteithia andũ na committee iratwarana na area yake. Tondũ rĩu na ithuĩ nĩ njĩra ya gũkwĩra atĩ after warĩkia gũthurana, mũndũ ũcio wathura athiaga e wika, we ũgatigwo mũciĩ. Na athiĩ mbunge, kĩama kĩrĩa ũramũingĩria nakĩo nĩkĩo kiugaga egũtwarwo thĩinĩ wa mwena ũrĩkũ. Njigue ta rĩu Kĩambayo wanjũria ũhoro wayo, nĩ marakĩingĩririe mũmbunge, ngwĩciria anga nĩ mũmbunge wao wa mbere kĩama kĩu kĩa UDA. Niĩ ndĩgĩtaga kĩama gĩa Kalenjin to nĩkuo gĩkoragwo gĩkiumĩte. Na njuge congratulations kwĩ Mheshimiwa Wanjikũ, Njuguna wa Wanjikũ, nĩ arageririe aumĩte from nowhere na akaingĩra. Na njuge ona congratulations gwĩ Karĩrĩthi wa Njama, nĩ arageririe mũno mũno makĩria, tondũ nĩ kũrĩ na wave nene mũno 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 thĩinĩ wa ground thĩinĩ wa Mount Kenya region, wave ya Hustler Nation. Na hĩndĩ arũgamĩte ũguo nĩ arageririe mũno, tondũ ona nĩ angĩroire gĩtĩ kĩu na kura icio aratigirwo nacio kura 500, nĩ kuonania ona korwo nĩ tũrathiathiangĩte nĩ angĩroire. Niĩ ndirarĩ campaign-inĩ ya Kĩamba, niĩ mwenyewe niĩ ndĩra concentrate na maũndũ marĩa manjĩgiĩ ma MCA wa Mũgũga. Na ithuĩ twĩ ta MCAs handũ-inĩ ha mbunge ya Kiambu, ithuĩ nĩ tũrahotire kũ-deliver gĩtĩ gitũ na kĩra tũragĩcokia o ũrĩa mheshimiwa ũrĩa wahurũkire Thithia athurĩtwo, tondũ athurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee na nĩ ararĩkirie gũcinda. Andũ nĩ marauga atĩ aratigire namba 2 na kura 27, na nĩ ũhoro wa ma, na tũgakiuga no wega, no ũngĩtigwo na kura 1, ũrĩa waingĩra nĩwe waingĩra, bata nĩ ũtigĩtwo na kura 1, ũguo nĩwe ũracindire. Twĩna mũtugo ithuĩ wa gũcindaga gĩtĩ na kĩama kĩa Jubilee, ona andũ makiugaga atĩ nĩ gĩthiĩte thĩ, tondũ no tũrekĩte gĩthurano Kahawa Wendani juzi juzi thĩinĩ wa Ruiru, na nĩndatongoretie na nĩ tuoire gĩtĩ kwanja na twaheire Mũnjaruo na kĩama kĩa Jubilee. Ũguo ithuĩ twĩ ta MCAs, andũ mena wĩhokeku mũnene mũno na MCAs, tondũ twamarĩria nĩ tũhotaga kũiguithania nao. Na nyongerere njuge atĩ Kĩamba maũndũ marĩa marekĩkire nĩ maũndũ mamakĩtie andũ aingĩ mũno, na campaign nĩ ĩragĩkirwo mĩena yerĩ, nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ mathiĩte na mbere. Na gĩthurano kĩu ti gĩthurano gĩa gũtinda andũ makĩarĩrĩria mũno tarĩ ũndũ mũnene, tondũ ona andũ arĩa marekaga campaign aingĩ maraumĩte nja wa county ya Kiambu na angĩ makauma nja wa Kĩambayo yenyewe. Ũguo andũ a Kĩambaa matinatua matua mao o yenyewe, nĩ maraingĩrĩirwo nĩ andũ angĩ arĩa marakiumĩte nja wa Kĩambaa. Andũ nginya maroragĩrĩria njĩra magĩthiĩ kũria Kĩambaa, moragĩrĩrie nĩ ha marathiĩ, tondũ mathiĩ rita rĩa mbere mũthenya ũcio na andũ a Kĩambaa magakĩmathikĩrĩria. Nĩ thĩna mũnene thĩinĩ wa gũthurana, angĩkorwo rĩu mũndũ ta niĩ ndĩ wa Ruiru, twĩ Ruiru, mũndũ ekuma Nyandarũa kana ume Nyĩrĩ kana Taita Taveta oke gũtwĩra ũrĩa tũgũthura, no nawe ndarĩ interest thĩinĩ wa area ĩyo. No nĩ kuonania nĩ twagĩrĩirwo tũcenjie mũthuranĩre witũ, tũreke andũ magĩkaga campaign yao. Ta rĩu for example ũngĩrora andũ arĩa marakĩte kuo, twĩ mheshimiwa ta ũyũ twĩ nake Senator Kang'ata, mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa Rwaka, Kĩambaa Na umĩte Murang'a, tondũ ũmenye kũu nĩ taũni-inĩ. Rĩrĩa ona mheshimiwa Kang'ata nĩ ekũhota kũmũigua na etĩkĩre ũrĩa arauga, tondũ nĩ mara resonate, nĩ mahota kũiguithania tondũ maumĩte kũndũ kũmwe. Ũguo tuge atĩrĩrĩ, Jubilee tũtinahotwo, tũtiuga nĩ tũhotetwo thĩinĩ wa Kiambaa, tondũ nginya andũ arĩa marahũraga Karĩri wa Njama, nginya ambunge arĩa othe marasupportaga UDA, othe nĩ a kĩama gitũ kĩa Jubilee, matongoretio nĩ Deputy President, na othe marĩaga mũcara nginya ũmũthĩ na tigiti ũrĩa mathurirwo naguo wa Jubilee. Nĩ andũ arĩa marutaga wĩra, makaruta wĩra kambuni A, makagĩra mũcara kambuni B. Ũguo nĩ kuonania kĩama kĩa Jubilee gĩtinagwa, tondũ andũ aitũ no marahũraga kĩama o kĩrĩa makoragwo. Gũtirĩ mũndũ wa ODM ũrokĩte kana mũndũ wa kĩama kĩngĩ, no Jubilee yo yenyewe. Ũguo Jubilee nĩ kĩama kĩnene, no kĩo kĩrutĩte UDA. Ona ngwĩciria twagĩrĩirwo kuga UDA nĩ extension ya Jubilee. Senator, noigua atĩ mũraruta wĩra UDA mũgathiĩ kũgĩra mũcara Jubilee. Wa mbere thank you. Wa mbere nĩ ndaigua mwanake nĩ aria na auga ciugo ingĩenda gũcokia. Wa mbere ndigwĩciria nĩ kĩhoto gwĩta kĩama kĩa UDA gĩa Kalenjin. Ũguo nĩ kũrehe kĩndũ gĩtagwo division, ũgayũkano thĩinĩ wa society. Society ĩrĩa tũrenda gwaka gũkũ Kenya nĩ andũ amwe, bũrũri ũmwe, kũndũ tũtikwenda kũgayũkania andũ kĩũndũire. Icio nĩ ciaca iria cia gĩtene na nĩcio ciratũma andũ magĩrie gũthondeka ũndũ mwerũ wa kũnyitithania bũrũri ũyũ. Bũrũri ũyũ tũtikaraga tũrĩ aingĩ twĩ ta Agĩkũyũ. In fact, okorwo kwĩna andũ mendaga bũrũri ũyũ ũikare ũrũngiĩ nĩ Mũgĩkũyũ, nĩ ũndũ wa gũkorwo e Eldoret, e Kisumu, e Mombatha. Koguo rĩrĩa ngũigua my friend anjia kwanjia kũgayũkania andũ na kĩndũrĩrĩ, na ngwĩciria nĩkĩo ũraigua andũ amwe manjia kũrehe nyanake mĩkora thĩinĩ wa ũteti, kũgeria kũgayũkania andũ. Ĩyo ti siasa njega in my view. In fact, ũngĩanjia kuga UDA nĩ kĩama gĩa Kalenjin rĩ, evidence ndĩronania ũguo, tondũ wa kĩ? UDA MCA wa mbere ĩrĩa yateithirie etagwo Wachira wa kũrĩa Naikuru, nĩ Mũgĩkũyũ, kũrĩa gwĩtagwo London Ward. Ndĩrĩ na Mũkalenjin MCA ona ũmwe ũthurĩtwo. Kũrĩa gwĩtagwo Nyandarua Rũriĩ maraingĩririe Mũgĩkũyũ, ũcio nĩwe MCA wa kerĩ wa UDA. Gũtirĩ handũ tũiguĩte Mũkalenjin ũthurĩtwo. Ũyũ ũrathurirwo kũndũ gwĩtagwo gũkũ tũgwĩta Kĩamba, nĩ mwanake Mũgĩkũyũ ũgwĩtwo Kawanjikũ. So in short, argument ĩyo ya ũkabira ti njega. In fact, okorwo he kĩ evidence ĩronania, tũtiguĩte Mũjaluo ũthurĩtwo na UDA, tũtiguĩte Mũcoastarian ũthurĩtwo na UDA, no Agĩkũyũ peke yao so far mathurĩtwo na kĩama kĩa UDA. Number two, nĩ ndaigua agweta atĩ ũhoro wa andũ a nanja arĩa mararĩ campaign Kĩamba. Nĩ ndĩmũĩ my friend, na ndirĩ ndaigua kũndũ aumĩte Mũgũga, kwao ti Mũgũga kana Kĩamba. Sabina ararĩ Kĩamba, ti wa Kĩamba. Kanini Kega ti ararĩ Kĩamba, kwao nĩ Nyĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mwathi kwao nĩ Limuru ararĩ Kĩamba. So in short, Kĩmunya ararĩ Kĩamba na kwao nĩ Nyandarua. So argument ĩyo again ti ya biũ, tondũ andũ acio othe marekagĩra Jubilee campaign gũtirĩ wa kũu. Njuge ũma nĩ atĩrĩrĩ, tũngĩthi mũbira, mũbira ũthakwo, mũbungwo mbaũ 6, inyuĩ mũbunge 2, surely nĩ kuonania timu yanyu ĩ toro. Na nĩ inyuĩ kwanja mwĩ referee nĩ wanyu. Mena referee, linesmen nĩ wanyu, nĩ inyuĩ mwĩ nake. Na mũrahũrwo mbaũ ici 6, mũgabunga 2. Tondũ wa rĩrĩ, handũ hothe deputy president macemanĩtie na andũ aya kĩeleweke a mwena wa Jubilee, no gũcindwo macindagwo. Magĩcindwo kũndũ gwĩtagwo Gaturi gwitũ, kairĩtu gakĩingĩra. Tũgĩthiĩ kũndũ twĩtaga Naikuru, kairĩtu gakĩingĩra. Mwanake akĩingĩra Wachira. Magĩthiĩ Rũriĩ, magĩthiĩ kũndũ twĩtaga Juja. Kũu guothe itĩ ici 6. Kũrĩa tu macindĩte nĩ kũndũ gwĩtagwo, magĩthiĩ Lakeview Naivasha magĩcindwo, no mathiĩ Hell's Gate magĩcinda. No Hell's Gate na kũndũ gwĩtagwo rĩu Mũgũga, o kũu peke yao. Wendani ndiaiguire kũndũ faction ya mwena wa DP yatwarĩte mũndũ, na angĩkorwo nĩ magĩtwarĩte ndiamenyire, ndiaiguire. So niĩ ndĩraria kũrĩa makoretwo magĩtwara na magakorwo makĩmobilize na wega. In fact, rĩu na gĩtĩ kĩu kĩa Mũgũga, the only reason kĩrorire no kĩmwe, andũ arĩa maratongoragia kũu maraugire matikwenda external help. O ma kũng'ang'ana. Koguo marahũragwo nĩ thirikari ĩ ng'ima, na mwena wa UDA ndĩrĩ na andũ a gũka kũgeria kũmahe support, tondũ ũmenye ta rĩu ũngĩrora thigari cikoragwo mwena wa thirikari. Ta rĩu nĩo mathũkirie mũcemanio wa kũrĩa gwĩtagwo Banana mũbira finals, magĩtũma thigari na makĩban mũcemanio ũcio. Okorwo nĩ warora kũndũ ta Juja, matũingatire nginya tallying center na mathimbo. Okorwo nĩ cibũ, nĩ mũronire Kĩamba nginya Mũgũga, cibũ mamara stationĩtwo in various polling centers makĩmobilizagia andũ mathure Jubilee. Na nĩ ũkũ imagine cibũ nĩwe ũheanaga, nĩwe wandĩkaga list ya andũ arĩa rĩmwe nĩ participataga bursary-inĩ, andũ aya akũrũ nĩwe wandĩkaga list ĩyo, nĩwe wĩkaga ũgĩthiĩ igoti gwĩka succession, no mwaka ũheo irũa nĩ chief. Kĩ imagine chief ena uniform agĩkwĩra thiĩ support mũndũ fulani. So meaning UDA ona hau ĩkinyĩte nĩ Ngai, nĩ wendo wa andũ. Otherwise ĩrarũa na machinery ĩmwe nene mũno. No Ngai nĩ mwega, nĩ agĩtũmire tũcinde, na gĩtũmi kĩrĩa andũ marasupportĩra UDA nĩ mathĩna marĩa andũ aitũ monetio nĩ thirikari ĩno, tondũ wa rĩrĩ, rora andũ aitũ marutaga marugaga irio na cooking gas, tũmeko, rĩu nĩ karongereirwo kĩndũ gĩtagwo VAT, karongerereka. Andũ aitũ nĩo maigĩte biacara gũkũ Nairobi, cithiaga cigathũkanio. Ta rĩu Kariobangi magĩũka makĩmomorerwo gũkũ, andũ arĩa makoragwo Nyamakima makĩmomorerwo, kahũa gaitũ tũrie twetereire gakinyie kiro ciringi 150 at least, bado okorwo ndĩrarĩ kĩrurĩ kũndũ gwĩtagwo Kangĩma hĩndĩ ndĩrathiĩte gũthika mayanko, tondũ my mother aumĩte Kangĩma, rĩu mayanko ĩtagwo Kĩrĩkĩru, ndĩrathiĩ kũmũthika kũu Kĩrurĩ na ndĩraikara kũu thikũ 2 hakuhĩ 3 gũkoma. Arĩmi a macani maroka manjĩra kwĩ hĩndĩ twarĩhagwo ciringi 50, cigĩũka 40, cigĩũka rĩu twĩ cirarĩhwo ciringi 20. Rĩu thirikari nĩyo tũngĩmĩ support atĩa? Haya, okorwo nĩ ta andũ angĩ, ta andũ aya makoragwo a matatũ, ndege ndĩkoragwo na kũnyihanyihia passengers, no nĩ merirwo manyihanyihĩrie passengers, rĩu makuaga andũ anana. Surely ũgakĩhota kũmĩki mbeca rĩ na ndege, tondũ ĩkuaga ithuĩ andũ aya me in position of power, ĩyo ndĩranyihanyihĩrio capacity, no matatũ citũ cikanyihanyihĩrio capacity, whereas surely it's unfair, nĩ kũhinyĩrĩria mwananchi wa kawaida. So mathĩna macio nĩmo matũmĩte andũ aitũ mone no ona mũgĩkũyũ harĩa mbere rĩ, anga ĩyo ti point. Ndagĩtarĩ. We ndagĩtarĩ. Gũkũ address ta ndagĩtarĩ, mũragĩka atĩa thĩinĩ wa thirikari ya Jubilee? Ĩ ti wega ũkiuma nja Njenga nĩguo mũgĩe na credibility ya ũrĩa mũrauga, tondũ rĩrĩ mũrĩ thĩinĩ wayo, o toguo Njenga akwĩra mũramũkĩra mũcara, na rĩu mũrĩ thĩinĩ wa Jubilee na mũrauga thirikari mwĩna moral authority ya kwaria ũguo, ĩ tondũ ndĩrona ta rĩu gũkinyaga kwa mũhiano, reke tuge na Njenga haha, tũheane ngerekano ya Royal Media Service, no tũke haha wĩra witũ Njenga no wakũnegena Royal Media ci njega nĩ ĩreka nĩ atĩa wega, iti kuma harĩa ha George Njenga. George nĩ security witũ, rĩu njorotage RMS ndĩ nja, tondũ woiga atĩ kwĩna wĩthĩ, ĩ wĩthĩ ndũkĩbatiĩ gũgĩũka na maũndũ ta macio atĩ muge atĩrĩrĩ, ĩ nĩ moguo wagweta Kameko, wagweta maũndũ macio mothe, yet no kura tu 500, ĩ tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, ĩhĩ kĩrĩma gĩothe Njenga rĩ, ĩhĩ nĩ gĩathire ona gĩtiraiguĩka ona kĩ, no arora statistics is only 50%. Nĩ rĩ mũgakinya kuga atĩ ciaigana nĩ ciaigana, ĩno ti thirikari njega, ithuĩ rĩu nĩ twathiĩ UDA na nĩ twathiĩ opposition, tondũ no mũgakuithio maũndũ maya? Maũndũ maya rĩ, mũtongoria wanyu is a principal assistant to the head of state, we wĩ senator, no wĩ senator mũtongoria thĩinĩ wa senate, nĩ rĩ mũkoima hihi nĩguo nao andũ mauge atĩrĩ, well, Njenga, andũ aya kweli kũndũ gũkũ nĩ kũũru, na nĩ ma andũ aya rĩ maroimire ona rĩngĩ maretia gĩtĩ? Kwa mũhiano, nĩ igana mangiuma inyuĩ mũrarĩ kũu na mũthiĩ mũrũgame na gĩtĩ kĩa UD, mũrũgame na tikiti wa UDA na mũthurwo against Jubilee, kana hihi mũrauga ĩhĩ tũgũikara ho nginya ndagĩka ya mũico, kama mbaya ni mbaya, atĩ kufa makanga kufa ndereba nginya ndagĩka ya mũico, senator? Tutagĩtũire Jubilee, twakĩingatirwo, twaingatirwo. Niĩ ndiarĩ chief. Wamũkagĩra mũcara wa kĩama kĩrĩkũ? Niĩ mũtirĩ handũ mũcara wakwa wandĩkagwo Jubilee ndĩritũ. Gũtirĩ Nĩ kĩama mũndũ kĩrĩkũ? ũndĩhĩte ngerwo atĩ niĩ reke ngwĩre. No ũrengagwo? Reke ndĩkie. O kũria tu, kũria tu. No ũrengagwo mbeca cia kĩama? Nĩ nengagwo. Koguo ũrĩ wa kĩama kĩa Jubilee as long as nĩ Thĩinĩ wa ũrarengwo mbeca bunge cia ndĩ kĩama. He point hau nĩ ma nĩ nengagwo mũcara, no practically nĩ twaingatirwo, kũingatwo literally. In fact, kaĩ ũtaiguire ndatuĩkire de-whipped? Indiarĩ chief whip wa Senate, indiaingatirwo from that position. No- no Aya, Mũrang'a- kengwe example, kengwe example thĩinĩ Mũrang'a wa na- wathurirwo na kĩama kĩrĩkũ? Kengwe example thĩinĩ wa National Assembly. National Assembly rĩ, ta rĩu mũndũ ũrĩa ũrehete maũndũ maya mothe ma kuongerera indo rĩ, nĩ committee ĩtagwo ya finance. Chairlady wayo nũ? Eti Gladys Wanga ĩtue chairlady wayo. Ũrĩa warĩ ho mbere-inĩ ndaingatirwo. Okorwo nĩ ta kanini kanini kega ĩtue waingatire mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ichung'wa. So meaning our duties iria twahetwo nĩ kĩama gĩtagwo kĩa Jubilee thĩinĩ wa mbunge nĩ cieheririo. Rĩu andũ arĩa makoragwo manyitĩrĩire those position nĩ andũ a ODM, andũ a NASA, arĩa marumaga president, arĩa mathũkĩire indo cia Agĩkũyũ kũndũ gwĩtagwo Kĩbĩra, supporters cia Uhuru Kenyatta, kendia kũhũthĩra kiugo kĩu. Andũ arĩa marĩ supporters cia president magĩthũkia indo ciao nĩ a Gladys Wanga, arĩa mekaga swearing in kũrĩa gwĩtagwo Uhuru Park, acio nĩo maikarĩire itĩ cia Jubilee. Nĩ ũrora. Koguo rĩ, ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ, Senator, tũroiga technically atĩrĩrĩ, rĩ, acio nĩ anasa na nĩ wega, no tũroiga atĩrĩrĩ, tondũ we wa sponsoretwo na kĩama kĩa Jubilee ũguo wagweta, na wagweta maũndũ magima mũno, ũhoro wa matatũ, ũhoro wĩgiĩ, na by the way no wega kuga atĩrĩrĩ, atĩ ona ũhoro wĩgiĩ mainia na taxes icio is budget statement, nĩ maũndũ makoragwo makĩhĩtũkĩra mbunge. No rĩu tũroria kĩũria kĩhũthũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũrona thirikari ĩno ti njega rĩ, na kĩu nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩamũsponsire rĩ, mũremetwo nĩ kuma nĩkĩ? Ka kĩu nĩ kĩũria gĩa gũkĩga kana nĩ kĩega? Nĩ kĩega mũno, nĩ kĩega mũno. Ndakwĩra rĩrĩ, thĩinĩ wa watho he kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, ũkorwo ũtarĩ kĩama by implication na by express means. Expressly twĩkio tondũ tũkĩrĩ mbunge na nĩ tũrakĩruta gĩcunjĩ kĩayo, no by implication, by implication nĩ twaikirio nja. In fact, na ti by implication, tondũ rĩu rĩ, angĩkorwo literally wĩra ũrĩa ndahetwo nĩ Jubilee mbunge nĩ weheririo rĩ, meaning arĩa me itĩ-inĩ nĩ NASA. Rĩu acio nĩo matindĩka agenda ya thirikari. Koguo mũgũikara nginya, well, nĩguo tũtikanacokere kĩũria gĩkĩ kũrĩ andũ arĩa magoka ta kĩama kĩrĩa mũrĩ, tũtikoneke tarĩ fitina rĩ, koguo mũgũikara ũguo nginya mbunge angĩgakorwo nĩ gũgakorwo na kĩthurano mweri 8 wa mweri, nĩ mweri wa 9, nĩ mweri 8 wa mweri 9 wenana, thutha wa gĩthurano, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũkoima mũkĩrũgame hihi na kĩama kĩrĩa mũgakorwo mũthurĩtwo nakĩo? Of course ithuĩ tikarũgama na Jubilee. Mũtirauma Jubilee? No nĩ tũkuma ica ikuhĩ, nĩ ngũkwĩra nĩ tũkauma. Na mũima mũkauma tu nginya mbunge kana no mũgakorwo mũkĩrĩhwo mũcara? No ndakwĩra eterera, nĩ tũkuma ica ikuhĩ. Koguo mũcara ũhwe maĩ? No, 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 nĩ tũkuma, eterera, nĩ tũkauma. Na nĩ kuma gwĩtia gĩthurano? Ndakwĩra nĩ tũkauma. Okay, atĩrĩrĩ kũrũria kuma nĩ, in fact nĩ No ici also tũcokeria. kengwe ũndũ ũmwe onawe wagĩrĩire ũrore, ũma nĩ atĩrĩrĩ, also kĩama nĩ gũcinda. Of course kĩama gĩtacindĩte kĩu ti kĩama, na ũma waikia ritho nĩ tũrona Jubilee harĩa ĩroretio nĩ raia rĩ, nĩ ĩrathikirwo practically. Koguo rĩ, tũgũtwĩkuo, no practically rĩ, raia nĩ Koguo maramĩthikire. mũtigũthikwo nayo? We wetĩkĩra gũthikwo. Aya. Ngirĩ ngiĩ ĩkorwo na tũmeciria tũni na ĩbuataga kira kĩndũ nginya kĩimba, no rĩrĩa kĩrathiĩ gũikio thĩinĩ wa irima, ngiri nĩ kũra yũraga. Rĩu cua rĩrĩ Ĩgacomoka. Ĩgacomoka. Rĩu niĩ ndĩrona ĩno nĩ gũthikwo ĩrathikwo kĩama rĩ, no ũtarona. Kĩama kĩronete gũthikwo, rĩu ndĩgĩbuate. Ona Atĩrĩrĩ, thank you, thank you Njenga. Ĩĩ. Anyway, tamba gũcokera kĩeha, nĩ ngwenda kwamba gwĩtana tamba Ndĩrenda kũ understand, o inyuĩ erĩ mwĩ kĩama kĩmwe, yeah? Yes. Inyuĩ erĩ mwĩ kĩama kĩmwe. Yes. But senator, we ũkauga we nĩ weherete, nĩ ũrĩtwĩra nĩ hahaha mũrĩ ũkamũranwo na president ũyũ, mũndũ ũkĩte nginya ũhiki waku na mũgaikara nake na agagũsupport, na nĩwauga nginya maũndũ marĩa wamwĩrire mwĩ ũhiki-inĩ waku nĩ marahingio, kana tiguo watwĩra? Maũndũ marĩa mwahoire rĩrĩa ũkĩte ũhiki waku, bara na kĩ na kĩ, nĩ marahingio. No ũrĩtwĩra nĩ hahaha mũrĩ ũkamũranwo nginya mũranwo na ũcomoke. No on the flip side, nawe ũrĩ o hau kĩama-inĩ kĩa Jubilee, na o kĩrĩa arauga rĩu nĩ gũthikwo kĩrathikwo na nĩ gũcomoka andũ maracomoka, inyuĩ mwĩkuo rĩ, mwĩkuo nĩkĩ? Nĩkĩ muonete? Nĩkĩ gĩkĩ mũnyitĩrĩire? Nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma atĩ ona kũhana ũrĩa kũhana mũtiracomoka inyuĩ? Thank you, thank you mũno mũno. Nĩ ngwamba gwĩtĩkia ũrĩa mheshimiwa auga atĩ etĩkĩra atĩ nĩ ma o mathurĩtwo na Jubilee Party. Na nĩ Jubilee ĩtũmĩte metwo aheshimiwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mangiuma Jubilee ũmũthĩ, ũmũthĩ mangiuma Jubilee thaa ici, matingĩkorwo marĩ aheshimiwa nĩ gĩthurano kĩngĩkwo. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ aheshimiwa nĩ ũndũ wa kĩama kĩu kĩa Jubilee. Ũndũ wa kerĩ, ngwĩciria mheshimiwa he kiugo ekũrĩtio ũhoro wa loyalty ya kĩama. Nĩ maretĩkĩra atĩ mahũraga kĩama kĩrĩa kĩmaigĩte thĩinĩ wa mbunge. Nĩ ndĩretĩkania atĩ Jubilee nĩ yagĩrĩirwo kũhũrwo, no ndĩagĩrĩirwo kũhũrwo nĩ mũndũ wayo. Yagĩrĩirwo kũhũrwo nĩ mũndũ wa kĩama kĩngĩ kana wa kũndũ kũngĩ. Nĩ ndakwenda gũtarĩria wega na ona mheshimiwa nĩ etĩkĩra atĩ gĩthurano gĩa Kiambaa kĩraingĩrĩirwo nĩ andũ a nja wa Kiambaa. Atekũrora nĩ wa kĩama kĩrĩkũ kana nĩ wa Jubilee, Jubilee nĩ ĩrarehete andũ a nja nayo UDA nĩ ĩrarehete andũ a nja. No marĩ othe mangĩroirwo me hamwe, othe mararĩ andũ a Jubilee, mararũaga o enyewe. Ũcio nĩguo ũhoro wa ma. Ũndũ wa kerĩ, ĩrahanaga tarĩ mbara ya deputy president na president marĩ erĩ, na marĩ erĩ nĩ watongoria a Jubilee. Party leader nĩ president, nake deputy party leader nĩ deputy president. Ũguo kĩama kĩa Jubilee nokĩo kĩna rebels thĩinĩ wakĩo thĩinĩ wakĩo. Kĩo kĩenyewe. O kĩo kĩenyewe. Kaba kũngĩrarĩ atĩ nĩ Raila Odinga ũratũmĩte andũ moke mahũre Jubilee Kiambaa, no nĩ amemba ayo me mbunge nĩ ũndũ wayo marang'ethanagĩra o enyewe. Tarĩu hĩndĩ ĩrĩa ũgũkora Mheshimiwa Kang'ata na Mheshimiwa Sabina mang'ethanĩire kũrĩa, na erĩ nĩ a kĩama kĩmwe, na erĩ mathurĩtwo nĩ andũ a Murang'a na tigiti wa Jubilee. Rĩu niĩ wakĩnjũria atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ Jubilee rĩ, twĩkuo nĩkĩ? Wa mbere, gũtirĩ na gĩthurano gĩkuo thaa ici. Na ti kuga tondũ rĩu niĩ ndĩ Jubilee ũmũthĩ ngarũgama na Jubilee. Tondũ hĩndĩ ya gĩthurano gĩakinya, mũndũ nĩwe ũkarũgama na kĩama kĩrĩa ekwenda hĩndĩ ĩyo. No contract ĩrĩa tũcainĩte nginya o, nginya deputy president, nginya president, nginya MCAs othe, nĩ ya kuma 2017 nginya 2022 ũkorwo ũkĩruta wĩra wĩ mwena wa thirikari. Athuri aya na atumia arĩa a UDA, a Tanga Tanga, othe nĩ thirikari, ona mbunge maikaraga mwena wa thirikari. Na toguo mheshimiwa arauga nĩ maingatirwo kĩama, mau nĩ maheni. Gũtirĩ mũndũ ũingatĩtwo kĩama kĩa Jubilee. Actually nginya arĩa mahĩtĩtie matingatĩtwo marĩ o thĩinĩ. Ũma nĩ atĩ mũndũ wothe watho ugĩte ũngĩthiĩ wendie manifesto ya kĩama kĩngĩ kana ũsupport kĩama kĩngĩ wagĩrĩirwo kũrutwo kĩama-inĩ. Jubilee nĩ kuohera yoheire andũ othe a Tanga Tanga magĩrĩirwo gũkorwo marutĩtwo na kũndũ kũu maumĩte gwethwo mũndũ Jubilee ĩrũgamie ũngĩ macindane. Na nĩ metigĩraga, na nĩkĩo moragio atĩrĩrĩ andũ a Tanga Tanga arĩa mathiĩte Tanga Tanga, ko tangiuma Jubilee ũmũthĩ kĩama gĩkĩ wauga nĩ kĩega gĩkĩraingĩria andũ biũ rĩ, we onawe ũrũgame nakĩo thaa ici, ũrũgame thaa ici. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra kuma deputy president nginya ma MCA mothe, tondũ nĩ maramenya nĩ hinya, no gĩkorwo gĩ 50-50, no aingĩre kana age kũingĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ, nĩ tũrauga atĩ ndaigua mheshimiwa auga ũhoro wa kĩama kĩrakua, kĩama kĩrathira thĩinĩ wa Mount Kenya region. Mau nĩ maheni. Oe mathabu, gũtirĩ mũndũ ũtakĩũĩ mathabu marĩa marekirwo Kiambaa. Jubilee nĩ kwambata yambatĩte kũringana na harĩa ĩrarĩ, nayo UDA nayo Tanga Tanga ĩkagũithagũithia kũringana na harĩa ĩrarĩ. Ingĩkũgwetera Juja, gĩthurano kĩa Juja, candidate wa Jubilee atigirwo nĩ mheshimiwa Koimbũri na nuthu 50% nĩyo atigirwo nayo. Ũngĩrora Kiambaa, candidate wa Jubilee aratigirwo na 1%, kuma 50% aratigirwo na 1%. Atĩ tiga andũ 500 mangĩraikirie kura maikĩrie karĩrĩ no ũngĩraingĩrire. Ũguo Jubilee nĩ ĩrarĩ thĩ mũno, nĩ ndĩretĩkĩra, no nĩ mbere ti thaa ici, tondũ mararũgamanire 50-50. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa constituency ĩngĩ ĩtagwo Kabete, nĩkuo Mũgũga, mararĩ 50-50. Ona ũyũ witũ acinda, aracindire na kura nini. Ũguo nĩ kuonania cigana-inĩ cirĩ erĩ. Andũ acio nĩ andũ mararĩte raini, raiya a Mũgũga na raiya a Kiambaa mararĩte raini, andũ agima mena ibandĩ. Mũndũ aratiga UDA araikĩria Jubilee. Marathiĩ maraiganana. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩa? Kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ o kuo. Kĩndũ kĩrĩa ngwĩtĩkania na Mheshimiwa Kang'ata nĩ atĩrĩrĩ, kĩama kĩa Jubilee hinya ũrĩa kĩarĩ naguo gĩgĩtũingĩria tiguo wĩho thaa ici, nĩ kĩraikũrũkĩte na rĩu nĩ kĩambĩtie kwambata. Ũguo kĩama kĩrĩ o ho, na ti kuga andũ arĩa me thĩinĩ wa Jubilee ũmũthĩ matingĩthiĩ kĩama kĩngĩ hĩndĩ ya gĩthurano okorwo nĩ mararũgama. No nĩ twenda gũkorwo na loyalty thĩinĩ wa kĩama na kuonania ũgima atĩ nĩ wathura niĩ ndĩ Njoroge na Jubilee, niĩ ngũrĩkia ndĩ Jubilee. No rĩu kĩũria kĩrĩa hihi ingĩũrio nĩ mũndũ atĩrĩrĩ, ũkarũgama na Jubilee? Kĩu ndingĩhota gũkwĩra tondũ nĩ ũkĩũĩ nĩ kũrĩ maũndũ ma wave, mũndũ nĩ oragia andũ arĩa maikagia kura ũrĩa mangĩenda, na of course niĩ ingĩrũgama na kĩama kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩkĩendwo nĩ mũingĩ. No thaa ici wĩra twĩ thĩinĩ wa thirikari na arĩa marahũra thirikari me thĩinĩ wa thirikari na mena tigiti cia thirikari na certificate cia Jubilee thĩinĩ wa nyũmba ciao na gũtirĩ wĩtĩkĩrĩte gũcokia ona ũmwe. Atĩrĩrĩ Senator na kũrũria candidate wa Jubilee kũrerwo Germany arĩkĩtie ngwĩciria gwĩkĩrĩra nganja ũhotani wa Kawanjikũ na atĩ nĩ athiĩte igoti-inĩ. Ndiũĩ either nĩ athiĩte kana nĩ arathiĩ igoti-inĩ. Njenga kũrerwo atĩrĩrĩ, he ceceni ici Cianda Nursery Stream 4, Mũchatha Nursery Stream 4 and Gaciĩ Primary Stream 8 iratuĩka atĩ ici nĩ ciekĩrĩirwo nganja na atĩ itiatarirwo. Koguo atĩ mũhotani anĩrĩirwo ceceni ici ona kwagĩa na ciũria atĩ gũtarwo rĩngĩ kura atĩ abithaa wa IEBC oigire orders kuma above atĩ itigatarwo. Nĩ twenda twarie maũndũ maya cararũku. Gũkerĩkana atĩrĩrĩ Njenga, atĩ IEBC nĩ yacenjirie presiding officers rũcinĩ wa gũikia kura atĩ na gũtirĩ mũndũ woĩ. Nĩ tũkwenda kũmenya is it true kana tiguo. Gwagĩtuĩka ĩhĩ ona returning officer akorirwo nake acenjio akĩrutwo anga Kikuyu akĩrehwo Kiambaa atĩ tondũ atĩ ũrĩa warĩ anga Kiambaa arĩ wa kĩrĩa wa Kanyamũ we ndiũĩ. Ngeyũria rĩu kĩũria kĩrĩa kĩrorio nĩ atĩrĩrĩ, nĩ twarĩkia kuga atĩ UDA na Jubilee ta iratwarana ũguo, koguo hihi wetha kana kĩrĩ mbere kana gĩtirĩ mbere kana kwĩ kĩama kĩrakua rĩ, ũcio hihi nĩ ũndũ ũngĩ ũkarorwo. Ũgacoka ũkerwo atĩrĩrĩ Njenga, atĩ Jubilee no nginya ũrĩa tũrerwo atĩ ngwĩciria nĩ kiumia gĩkĩ nĩ megũcemania nĩ ũndũ wa kũingata atĩ atongoria arĩa makoretwo makĩ manage kĩama ũrĩa gũtagĩrĩire. Ngwĩciria nĩ mũrathiĩ mũkĩnyitaga maũndũ macio mothe. Kĩa mũico nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrahũthĩkire mbeca nyingĩ mũno mũno. Niĩ ndiũĩ nĩ irĩkũ Kũrũria mũratũmĩrire, na ndiũĩ nĩ irĩkũ Irũngũ wa Kang'ata mũratũmĩrire. Nĩkĩ? Tondũ nĩ gĩtĩ kĩrarĩ Gĩkũyũ-inĩ. Ngĩthiathia na mbere nĩ atĩ ũngĩrora kũrĩa mwena wa Northern Kenya, senator mwenzako akua, yarĩ a negotiated democracy, mũriũ ũrĩa mũnini akĩoya. Ũngĩthiĩ Uasin Gishu kũrĩa kwarĩ gwa Comba, tũtinona Jubilee ĩkĩrũa na UDA. Rĩu rĩu kĩũria gĩkũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere harĩ maũndũ maya mothe? IEBC ĩrĩa ĩho rĩ, angĩkorwo nĩ gũgũthiĩ igoti-inĩ gũtuĩke atĩ nĩ magire kũramata gĩthurano ũrĩa kwagĩrĩire Kĩambaa rĩ, mũingĩ nĩ ũkũgĩa na mwĩhoko kũrũria mwĩna senator atĩ nĩ arũgamĩrĩre gĩthurano kĩrĩa kĩroka gĩa 2022 angĩkorwo nĩ gĩgakorwo ho, tũgĩtara maũndũ marĩa manekĩka ta 20, 2007 2013 ona even 2017 nĩ gũkoragwo kwĩna uh, wagagu mũno hĩndĩ ya gĩthurano rĩrĩa hihi maita gũgũtuĩka hihi gĩthurano gĩtinarĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ngwĩciria nĩ ta ndamũhe maũndũ maingĩ mũndũ no akĩoye o kĩrĩa ũkĩhota hau ĩ agĩcokie. He kĩũria ngũrĩtio nĩ Njenga harĩa ndathire mwena ũyũ na my friend the president agĩthiĩ mwena ũyũ na he maũndũ ngwenda gũcokia ma mũthuri ũyũ agweta. Nyambe njuge nyanjĩrĩrie na ma mũthuri ũyũ njuge Jubilee ĩrakinyirie kura icio hau kĩu nĩ kĩũria kĩna bata mũno. Njuge Kareri Njama andũ othe a Kĩamba nĩ moĩ nĩ wa Tangatanga nĩ moĩ. Of course. Ta cokera hau. Andũ othe a Kĩamba nĩ moĩ nĩ wa Tangatanga nĩ moĩ. Njama. Ĩni ona ũyũ ndũmũrie akiũĩ. Kareri Njama ekire ũũ February mwaka ũyũ. Tondũ atũire Tangatanga, ona hau akinyĩte partly, of course nĩ mũndũ wendetwo nĩ andũ, no partly nĩ mũndũ wa Tangatanga. Athire akĩrehe deputy president, akĩmũthiũrũrũkia kũndũ gwĩtagwo Kawaida. Ndarĩ hau niĩ mwenyewe. Ndarĩ Wakorwo hau. waingatwo Jubilee. Ĩĩ, ndarĩ hau personally. Akĩhost deputy president kũndũ gwĩtagwo Kawaida. Akĩmũruta hau, akĩmũtwara Banana. Akĩmũruta hau tũgĩthiĩ Ndenderu, tũgĩikũrũka nginya kũndũ gwĩtagwo Gaciĩ, nĩkuo twarĩkirie thabarĩ ĩyo, we mwenyewe in person. Mwanake ũyũ rĩ, arĩ anake arĩa makoragwo o hau ũguo marĩaga njaro ĩ ũrĩa thĩinĩ wa ũteti, tondũ nake arĩ ho. No ũrĩa wacainaga na igongona rĩu nĩ mũndũ wĩtagwo Kareri Njama. Ũyũ Kareri Njama ũramuona ũũ, arũgamĩte maita maingĩ na last election rume ĩrĩa ĩkoragwo Kĩambaa nĩ ta acindĩte nomination ya Jubilee agĩtunywo. Na rĩrĩa arũgamire independent aheirwo hakuhĩ kura 19,000, na hĩndĩ ĩyo andũ acio mathura president mũndũ wa kĩama kĩngĩ, nowe mwenyewe ahota gũtunya Jubilee kura 19. Ndĩrenda kuga atĩa? Kura icio mũronire cia Jubilee thaa ici ti cia kĩama gĩtagwo Jubilee, nĩ kĩa cia mũndũ wĩtagwo Kareri Njama. Almost Angĩarũgamire na ODM nĩ 80%. angĩraheirwo ta icio. Eni, angĩkorwo last time nĩ arũgamire na independent akĩheo kura ta icio rĩ, ĩ ũcio nĩ mũndũ ũhuana atĩa? Angĩkorwo nĩ ahotire kũhuana ta arũa na wave ya Jubilee last time rĩ, almost kura o icio, na nginya ũngĩrora station iria athurĩtwo last election, nocio nginya rĩrĩ athurĩtwo regions icio. In short, in fact, ũguo andũ marauga nĩ ma. Korwo nĩwe waheirwo tigiti ĩyo, definitely bado no ũngĩracindire. Mũndũ ũrĩa wahĩtĩirie Kareri Njama nĩ ũrĩa wathire akĩmũhenereria athiĩ Jubilee. Na agĩkanio nĩ andũ, akĩrwo we no akũhenio ũthiĩ Jubilee, kĩo ũtarona Jubilee nĩ kũu ĩragwa. Agĩthaithwo ĩ, agĩthaithwo ĩ, akiuga sawa. In fact, hinya wa UDA, hinya wa UDA ũrokanĩra atĩrĩrĩ, maroire mũndũ from nowhere, maramwambatia, maramwambatia, maramwambatia nginya aracinda. Acindire wodi ici ithatũ, block ithatũ, na nĩ mũndũ ũrarutirwo from down arambatio nĩ kĩama. Ũcio nĩguo hinya wa kĩndũ gĩtagwo UDA. Jubilee ndĩngĩ afford gwĩka ũndũ ta ũcio, atĩ thiĩ yoe mũndũ from zero, mũndũ wanakũu ũtarĩ nginya na rĩtwa, ũtarĩ na any history. Mwanake ũyũ ndarĩ arũgama gĩtĩ any other time, rĩrĩ nĩrĩo rĩarĩ rita rĩake rĩa mbere. Ũyũ wĩtagwo Kareri atũire arũgamĩte na agoka very strong number 2. Kĩ imagine ta rĩu wewe nawe ũke woywo nĩ kĩama, okorwo tu tigiti ũkinye nginya that level. Ũcio nĩguo ũretwo hinya wa UDA. Na nĩ ũraigua atĩ ũngĩtiũrore ici numbers nĩ igũkũhenia, tondũ ndũrahota ku appreciate extent ĩrĩa atĩ maroire mwanake wa kawaida, maramũhe kĩama, arambatĩra nginya aracinda gĩtĩ. Ũcio nĩguo andũ kwendwo gwa kĩama na hinya wa kĩama, hau nĩho ũngĩprovĩka, as opposed to mũndũ ta Kareri ũrĩa rĩu thaa ici marauga ĩhĩ nĩ Jubilee wapi. Icio nĩ kura ciake personally, atĩ nginya angĩrathire independent icio kura nĩ ingĩramũbuatire, tondũ maramũbuata wewe mũndũ kĩũmbe. Nĩ wĩtĩkĩtie mathandũkũ maya kũrerwo atĩ stream ithatũ itianĩrĩirwo, nĩ ciateanĩirio, na kwagĩa na complain wa mwena wa kũrũria nĩ agũtwĩra tondũ twenda mũcokie mũrĩ inyuerĩ atĩ atĩ IEBC nĩ yaregire. Reke njuge ũhoro ũcio, na atĩ returning officer anga okire thĩinĩ wa kiumia kĩu, anga presiding officers o ũrĩa wathitanga oiga macibũ matũraga kũu rĩ, well, noguo macibũ na sub chief, nĩ ma atĩ ona obithaa a IEBC nĩ macenjirio hĩndĩ ĩyo ya gĩthurano, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũngĩtũraga kuo, nĩ twakuona mũno kũu twĩna Njenga, koguo maũndũ maingĩ ndũgĩkorwo ũtoĩ. Njuge one, it is true, returning officer nĩ acenjirio na nĩwe wagweta, tondũ ũcio ũngĩ warĩ ho arĩ wa arĩ mũndũ bani bani, andũ ndikwenda kũgweta mũno no wakĩgweta. Ti atĩ nĩ kũrerĩkana. Kũrerĩkana nĩ ũndũ wa itũmi icio wagweta. Mathiĩte Kĩambaa koguo ithuĩ ndio mwandĩki wa mohoro, ndigakĩrwo atĩ nĩ niĩ ndĩroigi, no nĩ wauga atĩ nĩ akorirwo acenjio. Au nĩ ma, that's a fact. Well, ici tina exclude icio ũrauga ithatũ, gũtirĩ ona ĩmwe nĩ irathomirwo, ici nĩ irathomirwo. In fact, na kĩa ngĩkwĩre, ũngĩgeria kuga nĩ ira excludirwo, gũtuĩka ci include rĩu gap no gũthiĩ ngĩthiĩ maita ta matatũ. Why? Cianda ĩyo ũrauga, cianda ũrĩa ũratongoragia nĩ Kawanjikũ, na aratongoragia na 80%. Mũcatha ĩyo wagweta, mũcatha yothe ũrĩa ũracindire stream ciothe nĩ Kawanjikũ. Kwanja kũ niĩ nĩ niĩ ndĩrakoragwo ngĩmobilize region ya Mũcatha. So the point is kũngĩgathio twĩrĩ nĩ ũbatiĩ gũthiĩ kũruta ũira. Ingiuga nĩ ithomwo, nĩ ithomwo rĩngĩ, ona ndingĩmaindi mangĩthiĩ igoti mauge nĩ marenda cithomwo, niĩ na ndĩmasupport, njuge atĩ thĩna nĩ itarwo rĩngĩ. Nĩgetha mwĩtĩkie tondũ gũtirĩ ũndũ tũrahitha. Niĩ hakwa na Kĩrĩri nĩoĩ ngoro-inĩ yake mũndũ ũrĩa wamũhĩtĩirie nĩ ũrĩa wamũhenirie ere UDA akĩhũthia hinya wa UDA na mũndũ ũcio nĩwe wamũtwarire irima. Thaa ici angĩrĩ member of parliament. Reke ngwĩre thĩinĩ wa ũteti ũyũ mũndũ endaga kwĩnyihia na gũthikĩrĩria ũrĩa andũ marakwĩra. Eh, na na ndũgakorwo mamarized by power tondũ hihi oiguire ĩ nĩetwo nĩ thirikari mũgathe kĩ rĩu akĩũra no wapi ũgũcindwo nĩ andũ ũndũ ũtarĩ wona. Eh, eh, ũkũgũithio andũ matikwenda kũigua atĩ ũhoro ta ũcio na nĩguo andũ maramwĩkĩra. Ta rĩu nĩ ũkuona kĩngũ example ĩngĩ, ta rĩu niĩ ndĩ mũrata wa Wakapĩ, niĩ ũrona haha ũyũ wa Juja, ndathire macakaya kũu, mũtumia wake ngĩigua ona twarĩ na mheshimiwa Alice, ngĩigua auga atĩrĩrĩ nĩ arenda kũrũga, akĩnjĩra nĩ arenda kũrũgama, ngĩmũria we ũrona ũgũthiĩ mwena ũrĩkũ, anjĩrire na kanua gake niĩ ndĩreciria gũthiĩ mwena wa Hustler nĩguo ndĩraigua andũ marenda. No rĩrĩa anga mũgathe okire mathiko, eh, anga akĩona hinya anga nĩ mũndũ etĩtwo nĩ president amakaga kũmaka. Rĩu rĩ, akĩ shift ũrĩa onirio. Aya, njoke kĩũria gĩaku. He ndagĩka ĩmwe. No, Nĩguo ona mwanake ndigagũtinie. ona na my friend haha rĩ, ndĩciria e Jubilee tondũ rĩu nĩ mũgathe akamaka. Ũndũ ũngĩ ni mũndũ aigua ĩ mũgathe hĩ ũkama rĩu wathiĩ kwa raia raia maigua rĩu ũguo rĩu nĩo maroka magakũhũra ihenya mũno. Ndagĩka ĩmwe mheshimiwa, tondũ nĩ ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, we na mũgathe muoranĩrwo ha? Nĩ ngũkwĩra ũhoro. Mũndũ Ndagĩka ũgũka ĩmwe. ũhiki. Mũndũ ũgũka nginya mũrenge keki. Mũnene amacerere we. Mũgathe Mũgakinya mathiko. We na mũgathe mũkĩũranĩirwo ha na muoranĩirwo ha, no nĩ njũĩ nĩ gũtwĩra icio tondũ ndirenda gũkũrenga. To Brenda na Raja no nginyanagia tũikĩrie tabarĩra ya Kĩmũrĩ, tũkwĩra ndũngĩigua maũndũ maya kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. No ndũkauga nĩ ndakwĩra. Tũmwĩraga Kĩmũrĩ gĩaikĩria. Nĩguo kegagĩra. Kĩmũrĩ gĩaikĩria mwena ũyũ ũngĩ tũtigagwo tũrĩ o kuo mũno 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 mũno. Senator Kang'ata nĩ ũngenagia and nĩ ngatho tondũ tumanĩtio kũnene. Nĩ ũngenagia mũno rĩrĩa ũgwĩka analysis ciaku. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũgĩkinya harĩa hetagwo ha gũtiriha. Kũrũria tũgĩikĩria nĩ tũkũranĩtie wĩ ground na nĩ tũrakuona mũno mũno wĩ na andũ na nĩ wathiĩ nginya kũrĩa mũgũga nĩ mwaranĩria mũno na andũ. Mbeũ njĩthĩ ĩrauga atĩa? Tondũ tũngĩrarorire kũndũ ta Kĩamba nĩ tũraiguire mbeũ njĩthĩ yaumĩra mũno na mũhũyũko mũnene mũno mũno mũno, no mũthenya wa gũikia kura tũtinamona. Wagĩkorwo nyingĩ nĩ maraumĩra kuoneka mũno, no gwakinya nĩ kwĩrwo rĩrĩa atĩ take action, umĩrai rĩu mũgĩke ũguo mũraugaga rĩ, tũtinona mbeũ njĩthĩ ĩkĩyumĩria mũno. Mũkĩaria nao marauga atĩa? Nĩ ngoretwo ngĩaria na mbeũ njĩthĩ, na mbeũ njĩthĩ nĩ maita ta merĩ kana matatũ. Nĩ harĩ na mbeũ njĩthĩ aya nini biũ, mĩaka 17 ũguo nginya kĩndũ ta 23, 24 hau ũguo. Andũ acio ũkugĩte atĩ nĩma matiathuranire tondũ matiarĩ na kura hĩndĩ ĩyo kana matiakinyĩtie mĩaka, no thutha ũcio nĩ makinyirie. Kwĩ andũ makinyirie mĩaka 18, 2017, 2018, 2019. Na andũ angĩ mararĩkirie thukuru juzi, na angĩ me colleges na angĩ university. Mbeũ njĩthĩ majority ti akenu, nĩ andũ arakaru mũno mũno mũno, tondũ nĩ kũrĩ na thĩna wĩkuo na nĩ bũrũri-inĩ wothe, thĩna wa kwaga wĩra. Andũ aitũ na ciana citũ cithomete ina maratathi na maratathi mao me mĩciĩ. Andũ acio matirĩ mwena wa Uhuru, Raila, Ruto kana ũ. Andũ acio mamba kũrora kana o marateithĩka atĩa. Acio nĩ andũ arĩa wake bara kana wae gwaka bara hatirĩ handũ ona matingĩona tarĩ maendeleo. We arenda ũrĩa erirwo nĩ akona wĩra one wĩra. Na twĩna andũ aingĩ mũno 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 jobless kwanja na gũkũ icagi-inĩ kana kũndũ kũrĩa gũtakĩrĩ makambuni tiga ta gwitũ Ngai nĩ atũteithĩtie Ruiru. Mbeũ njĩthĩ ti ngenu, ndĩkenetio nginya nĩ wave ya ona ĩno ĩkuo ya UDA tondũ aingĩ mena internet na ĩragwo internet ndĩkĩriganagĩrwo. Nĩ maririkanaga nĩ merĩirwo nĩ Uhuru na Ruto makĩrĩrwo mawĩra 300,000 na matirĩ aingĩ mationete wĩra nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Ti akenu nĩ ũhoro ũcio. Ũguo nĩ harĩ na ũndũ ũkuoneka ona no gũke na wave o ĩngĩ tiga ĩno ĩkuo ya andũ acio tondũ mũndũ egũka address thĩna wao Nĩ megũkorwo makena mũno tondũ wamera hurumbarũ, wamera kĩ me thukuru, matierĩirwo hurumbarũ, ona matierĩtwo marathoma mahĩtũke makaheo hurumbarũ na mboga na boda boda ici tũtindaga tũkĩrwo o matirizonĩtaga na ũhoro ũcio. No nĩ kũrĩ andũ angĩ nao arĩa me igũrũ hanini rĩu marika ma mĩaka 30, onao no yuthi 28 hau ũguo, nao nĩ marutaga mawĩra mao, no nĩ marutaga tũbiacara tũnini tũnini. Acio rĩu nĩo makoragwo aingĩ thĩinĩ wa UDA, tondũ makoragwo makĩrĩrwo biacara cianyu no ciagĩre, no muone mbeca economy ona nĩ bottom up, ona makona magekĩrwo kĩ mentality ta 2022 ĩgakinya, yakinya Central Bank ĩhingũrwo, marũra-inĩ marĩ othe, mahacũra marĩ othe, mbia cigayanwo maneo. No gũtirĩ hĩndĩ ũndũ ta ũcio ũgakinya, kana ũke wĩrwo atĩ biacara yaku kuma ũmũthĩ nĩ twamĩongerera mbeca. Mau nĩ maheni. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũngĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri, tondũ ona gũtingĩkĩhoteka. Kĩrĩa tũkuga nĩ atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ thĩna wao mũnene wa wĩra ũcio nĩ wagĩrĩirwo wambe ũaddresswo, na rĩngĩ gĩthomo na polytechnics na vocational training ciĩkĩrwo mbeca nyingĩ mũno, nĩgetha andũ mahote gũtrainwo, tondũ andũ arĩa mena mathĩna manene ciana nĩ arĩa mathiĩte mena academic qualifications, mathiĩte mathibitarĩ ma university, magathiĩ thĩinĩ wa colleges, no arĩa aingĩ mekuo matirĩ na mbia cia course, cia course. Ũguo tũkwenda tũma support na njĩra ya kũmahe kothi, kothi mũndũ angĩrutĩra wĩra, to nginya akorwo nĩ arandĩkwo nĩ mũndũ. Na ũhoro ũcio korwo no twambe tũndirwo na ũcio, nĩ ũhoro mwega mũno mũno mũno. Kothi ta iria andũ mauma, mwana auma form 4 agathiĩ youth direct, akamba kũheo course atĩ no wĩrutĩre wĩra wa bundi, no ũtuĩke bundi wa kĩndũ o gĩothe, wĩyandĩke we mwenyewe, nĩgetha tũkũrie entrepreneurship. No rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ rĩrĩ, atongoria arĩa tũkoretwo nao mũno, atongoria aya aniaraniaru. He mũndũ ndona anyandĩkĩra ka message haha atĩ mũtitũ no ũrĩ ũmwe, no mbwe Nĩ iria. Mbwe no iria imwe. Watugaga nũ? Ona ũndũ auma Jubilee ũmũthĩ, no nowe no gũthama athama hao hanini, auga rĩu nĩ atuĩka UDA, wona ta acenjia na mũndũ nowe. Nĩ tondũ tugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ta President Kenyatta na Deputy President mareretwo na makarehwo power-inĩ nĩ Moi. Ũguo andũ acio ndũgathiĩ wĩcirie he ũndũ mwerũ mangĩkorwo naguo, tondũ maumĩte mwena-inĩ ũmwe, nĩ andũ maumĩte mwena ũmwe. Ta rĩu he kiugo kĩaugwo haha kĩega mũno, atĩ President nĩ augire aheo mĩaka 10, nake Deputy President akaheo mĩaka 10. Ciugo icio President nĩ aciugire, na aciugire thĩinĩ wa campaign rally, ona korwo wĩna nyamũ ĩyo tũthakĩre noguo kũngĩ nĩguo. Ũcio nĩ ũhoro wa ma, na augaga atĩrĩrĩ, Raila Odinga erwo atĩrĩrĩ, areke we arĩkie yake 10, na ona arĩkia Ruto oerere ĩngĩ 10. Na nĩ ma nĩ augire ciugo icio na andũ magĩcinyita, na nĩ ikoragwo thĩinĩ wa mĩtwe yao. No rĩrĩ, angĩkorwo nĩwe ũkiugire ũguo rĩ, ũguo nĩwe ũteithĩtie Ruto kũingĩra thĩinĩ wa ground na kũmwendia kũrĩ andũ. Nĩ arĩ gũkũ. Ndarĩ gũkũ, ndarĩ auga tiwe, ndaugĩte tiwe. Na andũ mamenye President ekĩte political science. Gũtirĩ mũndũ weciragia atĩ President nĩ makagĩthania na Raila Odinga nginya nĩ ũrĩa matwaranĩte 2017, ũrĩa gwacokire makĩnyitana, nginya andũ a Raila, nginya andũ a Uhuru, othe matuĩkire confused. O ũguo noguo kũngĩtuya wĩigue ningĩ auga o ũrĩa ndamwĩrĩte, no noguo thĩinĩ wa 2022, kana auge mũndũ eyethere ethere kura. Nĩ ndĩretĩkania na andũ arĩa marauga atĩ ũngĩringithania William Ruto na Raila Odinga, mũndũ ũrĩa rĩu hau ũngĩtuĩka president ũroneka ũngĩtwara bũrũri na mbere nĩ ũyũ, tondũ nĩ mũnini, Ruto, tondũ nĩ mũnini. Nake Raila rĩrĩa akĩrĩ mũkũrũ ĩ, ndarĩ ũndũ mũnene mũnene agũgĩũka gwĩka. No rĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo tũrũmĩrĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ma nĩ Uhuru twĩrire tũkahe Ruto rĩ, tũtigĩikare mwena ũrĩa rĩ, tũmenyere ũrĩa agatwĩra, tondũ niĩ he ũndũ ngoragwo njetereire gwakwa gũkuhĩrĩria tamu yũka gũthira piũ piũ piũ. President nĩ akaria na nĩ akera andũ kĩrĩa gĩatũmire moranwo na Deputy President, tondũ ona kĩu ndarĩ auga, tondũ thaa ici ndangiuga nĩ gũkũgĩa na mbara thĩinĩ wa bũrũri. Ũguo tokorwo ona mũndũ ũrĩa ũngĩ nake ndwamenya game ĩrĩa yathaka, tondũ President akoragwo aigĩte Ruto mwena ũyũ na Raila mwena ũyũ, akahota kũruta wĩra. Ndũkariganĩrwo no nginya angĩekire ũguo, tondũ nĩ warikana Raila nĩ ehĩtithĩtio haha Uhuru Park na agatuo people's president. Ũguo no nginya angĩamuoire hau hatirĩ kwarĩrĩria, nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere. No andũ aitũ a Tangatanga nĩ mariganĩirwo ũguo. Monaga aria Raila maria na Uhuru makona tarĩ Ruto ũikĩtio nja, tarĩ Ruto wagĩrĩirwo gũkorwo akĩaria na Uhuru e wiki na kwĩna andũ angĩ naguo bũrũri wage thayũ. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩ gwakirire, actually andũ arĩa manegenaga nĩ Agĩkũyũ. Atongoria Agĩkũyũ no o manegenaga, andũ aya angĩ matinegenaga. Ona siasa ĩkagwo gũkũ Mount Kenya region. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa mwega piũ piũ rĩ, o ũyũ watwĩrĩte mĩaka ikũmi yake yathira tũhe Ruto rĩ, twagĩrĩirwo tũrũgame o nake arĩkie na agĩtwĩre atĩrĩrĩ, kana o ũrĩa atwĩrĩte no noguo. Okorwo nĩ gũcenjetie rĩ, nĩ egũgĩtwĩra gĩtũmi. No ndirĩ hĩndĩ ingĩkuonia njĩra, ngwĩre njĩra twathiĩ flyover, na njĩra nĩ ĩno na niĩ ngũkwĩrĩte. Niĩ nda divert nyambie gũthiĩ kũndũ kũngĩ rĩ, we ndũngĩtwara kũndũ na nĩ ngwĩkwĩrĩire. Nĩ wagĩrĩirwo wĩyũrie atĩrĩrĩ, angĩkorwo niĩ nĩ niĩ ngũkwĩraga kũrĩa tũrathiĩ rĩ, na nĩ ndacenjia gũthiĩ rĩ, nĩ wagĩrĩirwo wĩyũrie we wagĩthiĩ wĩ wiki kũ? Na ũrigwo nĩ kĩĩ wonete. Ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ raiya na tũrĩ andũ anini na twĩ gũkũ ground. Gũtirĩ mũndũ ũĩ Ruto ta Uhuru, tondũ ona nowe mũmũtui deputy president. Actually mũndũ ũrĩa ũteithĩtie ũngĩ marĩ erĩ, kĩo gĩkĩ kĩragwo kĩa hasũra nĩ kĩama. Ũririkane Uhuru nĩ mwana wa president we mwenyewe, na oire Ruto, Ruto e mũmbunge, mũmbunge wa kawaida agatuĩka kĩ deputy president. Nĩwe ũmũteithĩtie na nĩwe ũmũrehete na nĩwe mũmũrehe hihi nginya Mount Kenya region na nowe mũmwĩrĩri nĩ makamũsupport. Ũguo mũndũ ũrĩa ũmwakĩte rĩ nĩ Uhuru. Uhuru kĩrĩa thĩna ũrĩa ngwĩciria nĩ akandĩka ibuku auma gĩtĩ-inĩ. Andũ arĩa akoretwo nao, arĩa we ateithĩtie, arĩa akoretwo akĩruta wĩra nao, nĩo makoretwo makĩmũgarũrũka. Arĩa we mwenyewe eteithĩirie, nĩo makoretwo makĩmũgarũrũka. Arĩa emathĩire. Arĩa emathĩire, arĩa aingĩrĩtie Mount Kenya, nĩo rĩu mathiaga Arĩa Mount atirĩrĩire. nĩo rĩu mathiaga Mount Kenya gwake matekũmwĩra na nĩ ground yake. No o matingĩenda kũigua we Uhuru nĩ egũthiĩ kwao matarĩ ho, kwanja makinyaga mbere kũrĩa gwa Singishu. Na rĩu ngĩrĩkia ngiuge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ MCA mũthure Ruiru Biashara Ward. Hangĩkorwo na mũndũ Ruiru tiga itarakĩrũgama MCA, angĩkorwo he mũndũ Ruiru ũrona MCA ũyũ ndarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, ndirona gĩtũmi kĩiganu kĩa mũndũ wa Biashara Ward athiĩ Uasin Gishu agethe MCA ũngĩ kuo. Magĩrĩirwo methe ũngĩ o kũu Biashara Ward. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩoya kingpin wone kingpin waku ndaragũkenia ũthiĩ woe kingpin wa andũ angĩ ũmũrehe. Kaba mũgĩethe kingpin wanyu gũkũ. Rĩu hau nĩho atongoria aitũ morĩire. Tondũ rĩu rĩ marĩ othe rĩ gũtirĩ mũndũ ũramarora. Othe mũndũ nĩ athiaga njĩra yake, othe nĩ metongoretie. Na kũmacokereria mangĩrekererio nĩ ũgakorwo wĩ thĩna mũnene mũno mũno. Tondũ rĩu mũndũ arenda atuĩke nowe. Ũndũ ũngĩ andũ matoĩ, atongoria arĩa me Tangatanga aya twĩ nao gũkũ, arĩa othe nĩ mũmoĩ rĩtwa, marĩ othe ambunge, othe nĩ ambunge nĩo marehete mathĩna maya mothe. Makoragwo metereire 2022 either kwĩ mendaga maneo gĩtĩ kĩa deputy president nĩ Ruto, nĩkĩo makoragwo hau. Na mũthenya ũrĩa Ruto akauga no ara support, he andũ makamba maume o hau. Koguo tweterere ona kũ defect kuma u. No nginya me kũ defect. Rĩu nĩ tũronire haha Kiambaa Moses Kuria arũgamĩtie mũndũ akĩrwo amba ũtige kũrũgamia, akĩeheria nĩgetha UDA ĩke atĩa? Ona kuo o no marathimanaga hinya nũ mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ o enyewe. Ũguo rĩ, thaa ici nĩ gwĩbanga marebanga nĩguo magakorwo thirikari ĩno ĩngĩ. No he kĩũria watũria kĩega mũno na niĩ ndireyũrĩtie kĩu. Tondũ nĩ tũrebanga na UDA na Jubilee na ODM na ciama icio ingĩ ciothe rĩ, nũ watwĩra mũingĩ nĩ ũgatũcokia itĩ-inĩ? Tũĩ atĩa nĩ tũgakorwo ho? Kĩu nĩ kĩũria ona niĩ itareyũrĩtie. Nũ wakwĩra atĩ rĩu Senator Kang'ata tondũ e UDA mbere wakwa ũmũthĩ rĩ, na ngorwo ndĩrarũgama gĩtĩ kĩrĩa ararũgama o kũrĩa arakĩrũgama rĩ, ĩingĩthiĩ UDA ĩmũime. Andũ magĩka nomination cia UDA mathure niĩ mamũime we. Au matirona ũguo, marona tarĩ kana ũigĩrĩre. Ĩni. Rĩu niĩ rĩ, rĩu niĩ ta for example rĩ, Kiambu rĩ, kũngĩkorwo mũndũ aingĩrĩte UDA mbere wakwa na tũrarũgamana nake, niĩ thiĩ njĩke campaign njega o kĩama kĩu aingĩrĩte tene, kĩu atũrĩte, kĩu atũrĩte endetie, ndĩmũcinde nomination rĩ, watunywo nĩ watunywo. Na he ũndũ ũmwe andũ aya mariganagĩrwo, na nĩ wega maũrore wega mũno. Deputy President ndarutaga wĩra na mũndũ strong. Ũguo andũ aya othe strong no nginya akameheria. Ndakwĩrire arutaga wĩra na andũ aya anini. Ta rĩu senator ũyũ nĩ senator mũnini he deputy president. Ũngĩũria Kang'ata arĩ kũ 1997, Rĩrĩa Ruto atuĩkire MP hĩndĩ ĩyo nĩ tene mũno mũno, no Ruto ndangĩruta wĩra na andũ a rika rĩake rĩa gĩsiasa, endaga aya anini andũ ekũhenereria. Ta rĩu ũngĩmũria nĩkĩ agatũrehera ndoĩ, nĩkĩ akaheo ndoĩ, nũ deputy ndoĩ, gĩkũ gĩkaigwo ha ndoĩ, no arauga nĩwe wĩ igũrũ na nĩguo mwena ũrĩa arĩ. Endaga andũ acio anini nĩgetha kĩ aingĩra gĩtĩ-inĩ akorwo nowe wĩ igũrũ. Kwĩ andũ matoĩ nĩkĩ gĩatũmaga Ruto arege BBI. Nĩ tondũ BBI nĩ ya devolvaga mahinya mothe. Nowe ndangĩenda ũguo magayane hinya na mũndũ na prime minister. Angĩenda athane e wiki noguo nĩguo ageka. Na rĩu nĩ magamaka mũno tondũ andũ arĩa matakoragwo UDA nĩ magacoka rĩu moke andũ aingĩ kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya andũ mambie rĩu kũingĩra ciama-inĩ. Rĩu cihũre ũigue gĩtĩ kĩrĩa Kang'ata ararũgama marũgama me andũ ikũmi okĩo na nĩwe ũtũrĩte kuo. Ũguo no nginya tũtwarane na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Na arĩa matathiĩte UDA matikonwo atĩ nĩo oru. Nĩ mĩtugo marĩ. Makarũgama harĩa maheirwo wĩra na wĩra ũrĩa mararuta. Na ũngĩona mũndũ wĩ UDA na nĩ wa Jubilee, nĩ kuonania ona UDA ĩyo angĩgaikara arakario, noguo mekuma nginya UDA ĩyo athiĩ kĩama kĩngĩ. Na mau manini rĩ, ngĩgeithia andũ a Ruiru na ndĩmere nĩ thengiũ mũno na twĩ hamwe mũno. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ wĩra ũrĩa ũrarutwo Ruiru, nĩ mareyonera na magĩtũrekere nĩ ũndũ wa bara ĩrĩa ĩrathondekwo ya kuma Ruiru town gũthiĩ Uplands. Hau ngari nĩ irathiĩ kahora mũno, tũcokerie thirikari nene ngatho, ona mũmbunge na andũ arĩa othe maratũteithia na county government ya Kiambu. Na ngĩrĩkia nĩ njĩrĩga kuga haha atĩ nĩ niĩ chairman wa komiti ya mĩgũnda. Na nĩ tũrathiĩ na mbere kũria andũ othe, mũndũ wĩna ka issue, mũndũ wĩna petition ĩrehagwo thĩinĩ wa mbunge, tũkandiru nayo na tũteithĩtie andũ aingĩ mũno na, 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 na maũndũ ma housing mothe. Approvals rĩu nĩ tũrateng'eria wa, wa apply ũkaheo na ihenya nĩgetha ũgathiĩ na mbere na gwaka mwako waku. Na ngeithia andũ othe a Kiambu County na MCAs othe na, na president witũ nĩ njũĩ nĩonaga Kimuri. Mũno. Asante sana. Mũno, mũno, mũno. Mũgathe. Mũgathe. Ũgĩtiriha rĩ, tũkwĩrwo kaũndũ kamwe nĩ ũgwetire mĩaka ĩrĩa ikũmi na nĩ watwĩra nĩ wĩkĩte ũhiki. Ĩtiguo senator? Atĩ mũndũ nĩ ehĩtaga mbere-inĩ ya Ngai na andũ. Na andũ. Na andũ magacoka maka divorce na magateana. Nĩkĩ gĩtũmaga muoneke ta mũtegweterera president akauga kana mũra support deputy president kana nĩ moranirwo inyuĩ mũrĩ o harĩa mũroiga atĩ hau nĩho mwerirwo. Na number 2 ta inyuĩ mũthurĩtwo atongoria no tũmuone mwĩ kĩndũ kĩmwe toguo twarĩkanĩra na Njenga na inyuĩ atĩ kana mũrĩ atangatanga kana mũrĩ akĩrweke tũigue tu nĩ twauga mũkawa ũrĩa mũngĩ name twĩte arata aitũ gũkũ Njenga breakfast mũgeithanie na tuge atĩrĩrĩ siasa rĩ na hau ningĩ mwarĩrie nginya mbatoni. Ta rĩu Njenga ũngĩrarorire andũ arĩa mamũnyitaga ng'enda-inĩ irumi iria irarĩ kuo arĩa marĩa mwena wa Kang'ata na mwena ũyũ ũngĩ mwena wa UDA mwena wa Jubilee nĩ ta thĩ ĩrathira yet mwacekaria mũgathiĩ mũkanyua gacai harĩa mbunge harĩa ona nginya ona kũrĩ andũ anyu a kũrĩa thĩ kũmera atĩrĩrĩ ici nĩ competition hatirĩ rũthũro rwĩ haha no kũgania ũmũthĩ ngũhote rũciũ ngũhote no rĩu ũrĩa mũroneka nĩ atĩ andũ nĩ mamenanĩte Njenga na gũkũ ta rĩu nakũbatiĩ gwĩkwo nginya debriefing kũrĩa mwena wa Kiambaa kũu mũrarĩ andũ a kũu nĩ amenane tondũ rĩngĩ mwanake wa mwanake brother ararĩ mwena wa UDA ũrĩa ũngĩ ararĩ mwena wa Jubilee irumi andũ makamenana mũno way forward na ũhoro wa kĩndũ twĩtaga early warning atĩ ona kũngĩgoka ũrĩa gũgoka atĩ mũgĩkũyũ thĩinĩ wa kĩrĩma agakorwo arĩ kĩndũ kĩmwe. Nyanjĩrĩrie na kĩũria gĩaku kĩa mbere ũhoro wĩgiĩ divorce ĩyo ũrauga ĩho. Njuge ngwĩciria andũ arĩa ta ithuĩ niĩ ũrĩa ũtarĩ waruma president arĩa mendete Uhuru wa Kenyatta nĩ arĩa mamũthikĩrĩirie ũrĩa atwĩrire yangu kumi ya Ruto kumi. Aya marahũra Ruto nĩ arĩa mathũire Uhuru ĩ tondũ nĩ matagĩbuata ũrĩa Uhuru akiugire. Koguo ithuĩ supporter a Ruto twĩ harĩa president atwĩrire. Ũhoro wa kũ divorce njuge niĩ ndĩ mũ Catholic. Catholic tũtiĩtĩkanĩtie na divorce. Ndũngĩheo nĩ father divorce at all. Ona ũgĩkũyũ witũ by the way gũtiarĩ kĩndũ gĩtagwo divorce at all. Ona mũtumia angĩathire nja ĩyo ndĩarĩ issue kũringana na ũgĩkũyũ. Ũrĩa mũthuri ekaga na hau nĩho njuge ũhoro wa ngeithi. Ngeithi ici cia Raila na president Mũgathe gũtirĩ mũndũ ũcihũraga. Thĩna nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ ciahuanire ta cioka gũikia Ruto nja na nĩ tũkĩonaga tondũ rĩu rĩ andũ arĩa arata a Ruto rĩ no kũhũrwo mahũragwo tuonaga na maitho. Njuge mũthuri angĩagĩire mũtumia athiaga akagĩra mũtumia wa kerĩ no ti kũingata ũyũ wa mbere. Atumia matiteagwo ona thaa ici Tũngĩona wahikania tũigue nĩ ũrateire mũtumia waku, nĩ tũgũkũnyarara. Kwanja tũngĩona ciana ciaku cikĩ itirona irio. Eh, nĩ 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 thĩna cirona na nĩguo ni ta rĩu rĩ ũyũ nĩ mũthuri ena mũtumia wa mbere ciana cikanjia kuonithio mathĩna cia mũtumia wa mbere Mũthuri ũyũ wa kerĩ rĩ hĩ tũrona agĩcererwo kũrĩa Kisumu eh, indo bara cikĩhingũrwo Kisumu hĩndĩ ĩyo andũ agaciĩ thaa ici ndaigua atĩ maragita atĩ nĩ meheririo nĩ ndiũĩ kana nĩ ma kana nĩ maheni ngeyũria kana hihi nĩ ũrĩa Kĩmunya akiugĩte rĩu rĩ Kisumu mũtumia ũyũ wake ũretwo Raila rĩ gwake tũrona gũgĩkwo maũndũ na no wega tondũ no mũtumia nĩ akĩhikire no kwa mũtumia wa mbere rĩ kaĩ kwagĩrĩire gũte Lakini to ũtwanjĩrĩirie gũtwĩra bara ĩrĩa wamũhoire nĩ ĩrakwo. Ĩyo nĩ ĩrakwo ndĩraria ũhoro wa Kĩambaa. Then akĩeheretie ndira understand. No ngwĩciria rwendo rũkĩte rĩrĩ wa mbere andũ a a mũtumia wa mbere makĩingatwo komiti mbunge agĩkĩrwo ciana cia mũtumia wa kerĩ mũtumia wa kendĩkie kendĩkie wakĩmeta atumia nĩ example nĩ kwaria ĩtagwo atĩa na na ngerekano we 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 atĩrĩrĩ we ndũthomete literature ndũrĩ kanyamũ twĩtaga stylistic device omanapotea etagwo omanapotea na pathos warika style we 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 nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthomithia ndageria kwaria atĩrĩrĩ ciana ici cia mũtumia wa mbere ona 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 gũcererwo iticeragĩrwo Ĩ, ona gũcererwo ĩ gũka gwĩcererwo cikĩgeithio Ĩ, ona ona titikwenda ũndũ ũngĩ in fact mami wao nĩwe ũtũire nacio mami wao nĩwe okaga agacera agacera akamageithia agoka kanitha citũ ciuga rĩrĩ ũngĩcoka ũtwĩre mami ũyũ nĩ mũru nĩkĩ angĩkorwo rĩrĩa kwagĩa gathĩna niĩ mwenyewe rĩrĩa ndiarĩ member of parliament wa Kĩharu rĩrĩa ndarĩ last parliament ndathiaga kwa mũtumia wa mbere kwagĩa gathĩna ta rĩu niĩ gwitũ Kĩharũ ũngĩona thĩinĩ wa gwitũ kĩ entire Murang'a county last 5 years rĩrĩa ndarĩ MP okorwo he kũndũ gwekĩrirwo rami nĩ nĩ Kĩharũ constituency tondũ ndathiaga kwĩ mami witũ ngatindĩka bara cia rami ciĩkĩrwo every ward in my constituency nĩ yekĩrirwo rami tondũ ndahotaga gũthiĩ ngahota kũ lobby na gũgekwo maũndũ macio na to gwĩkĩrwo rami ona gũcererwo nona so the point is ndona andũ akwa Kĩharũ magĩteithĩka rĩ okorwo nĩ Kambĩrwa gũgĩkĩrwo rami okorwo nĩ Gaturi kũndũ gwĩtagwo Kĩgetũ-inĩ gũgĩkĩrwo rami okorwo nĩ Mũgoi gũgĩkĩrwo rami thaa ici kũndũ gwĩtagwo Wangũ gũgekĩrwo taũni bado ci hĩndĩ ĩyo ndarĩ MP ngĩthiĩ ngĩteta maũndũ ta macio magĩconsiderwo so kĩu nĩkĩo gĩkeno rĩrĩa nguona Ndĩndĩ akĩruta wĩra MP wa Kĩharũ kĩu nĩkĩo gĩkeno Ta reke tũkũrie. So the truth is rĩrĩa twanjia kuona mami witũ anjia gũtecwo nĩ mũthee tondũ nĩ aikia mũtumia wa kerĩ rĩ tũtingĩigua no gĩkeno. No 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 reke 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 tondũ nĩ njũĩ tũrathiĩ kũrĩkia woiga mami tiguo? Yeah. Koguo wĩ mwana no kĩrĩa thoguo endeire endeire maitũguo rĩ ta rĩu Njenga rĩ maitũguo na thoguo mangĩharana-inĩ nĩ contemporary family no no ũthiĩ ũrie maitũ ĩ mũranagia kĩ na no ũthiĩ ũrie baba guo atĩ mũranagia kĩ na maitũ tondũ ta rĩu hau rĩ is an analogy ke rĩu ngũthomithie gĩthũngũ it's analogy maita maingĩ ĩngĩkĩrĩrwo ciũria tondũ ona tene gĩkũyũ-inĩ nĩguo gwathiaga mũtumia angĩaremire kana moranwo na mũthuri nĩma ndateagwo no nĩ akagĩrwo handũ na nĩ ũbatiĩ kũmenya akagĩrwo atĩa ndakagĩrwo ũndũ mũromo ũrorete thingira mũromo waroragwo na kũu nja nĩkĩ nĩ Njenga nĩkĩ nĩguo ona mũndũ ũngĩenda gũka kũhanda itimũ ndoragio kĩũria tondũ mũthuri ndarenda kuona. Well, that's a discussion on another day. No rĩu kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ president akĩte kilomita 9,000 ũngĩrora kuma harĩ wathani wothe projects iria ciothe ciĩkĩkĩte rĩ nĩ ta kwĩna andũ marenda kuga atĩ gũtirĩ ũndũ ekĩte ikwarĩ toguo ũroiga atĩ ciana nĩ irathĩnio yes nĩ tũrĩikara thĩ haha tũranie atĩrĩrĩ tigana acio atarathĩnia no aya Njenga mahingũrĩrwo macira nĩma nĩ mehĩtie ĩ tondũ wa mwega ta wa mũru gũkũringana na hihi ũrĩa gũkĩhana ũngĩkira ũguo hinge maitho rĩ mĩaka ĩyo 10 rĩ no ũngĩ kũrĩ ũndũ president ekĩte? Ke ngwĩre niĩ ngoretwo thirikari rĩu gwa kahinda karaya na na ngwĩre maũndũ ma thirikari matibangagwo na mũthenya ũmwe ĩkoragwo ĩ long term plan tondũ no mũhaka wethe mbeca wĩke planning na njuge mĩaka 5 ya Jubilee ĩrarĩ mĩega mũno kũu nĩkuo maũndũ maingĩ megiĩ rami nyingĩ ciabangĩirwo ona ici ira implementwo thaa ici ciabangirwo term ya mbere thitima nginya gwitũ gĩcagi cioka na term ya mbere ya Uhuru na Ruto no rĩrĩa ngeithi ciokire. Hey. President- Reke ngwĩre President- ngeithi cioka rĩ no itiarĩ njũru. By the way, kendekie. President nĩguo cokanĩrie president Hello, oigire that. atĩrĩrĩ mĩaka ĩno nĩ ahota kũruta wĩra makĩria ma ũrĩa arutire tamu ya mbere nĩ wamuonire akiuga ũguo Na niĩ ndĩrauga No, atĩrĩrĩ. no, nĩgũkwenda- no nĩ wamuonire Na niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ. Ona nĩguo ma. Na niĩ njũĩ atĩrĩrĩ. nĩ wonire akiuga ũguo Ndaiguire no Okay. niĩ rĩ ndĩ ta mũmbunge njũĩ mĩaka ya mbere nĩyo wĩra warutwo wega biũ na maũndũ maya mangĩ maumanĩte na mwaka wa mbere. Mwaka wa kerĩ after ngeithi nĩguo gwokire maũndũ mangĩ. Handũ tũrĩkie project tũkĩingĩra maũndũ megiĩ BBI tũkĩaga gwakĩra andũ Ĩndaka nyũmba. Express, Nanyita no Ĩno ti akĩrĩ rĩma, bara gũthiĩ Nyĩrĩ. we wanaigua Raila akĩaria ũhoro wa rami we ta he example Ndauga mũthenya atĩrĩrĩ, ona ũmwe Raila anahingũra rami. ngũkũragia na maitho na maitho maku Raila rĩ- ma wondi atĩrĩrĩ forget about ngeithi tondũ ngeithi nĩ ciake ta rĩu kwa mũhiano rĩ mwena ũrĩa akoragwo na nĩ ũĩ we rĩ mũndũ tũhotaga gwatũra na meciria mwena ũrĩa akoragwo arĩ no mũthuri ũyũ nĩguo kana nĩguo kana tiguo Nĩ ndiũĩ. Ti ũguo. Nĩ ndiũĩ. Ndauga gatagatĩ-inĩ gaku na ithuĩ na njenga rĩ we nĩ tũhotaga gwatũra na meciria na nacio ngĩ hihi nĩ tũrĩ arata Ndauga no mũhaka rĩrĩ. tũrore also other things Aca, itarĩ haha ndarega tũrĩ gũcokia. arata Sorry. a kahinda well ndukamake no Tũkĩrĩkia. nĩ kuga atĩrĩrĩ wetha kaa kwĩ ngeithi kaa gũtirĩ rĩ ũrenda kũnjĩra thĩinĩ wa maitho maku no kĩrĩ mũtongoria gũtirĩ ũndũ oro na ũmwe president atigeka Ndakwĩra wega mũno mĩaka ĩtano ĩtandatũ ya mbere wĩra ũrĩa aruta mena Ruto nĩ mũingĩ mũno mũno na tũgacokia ngatho no rĩrĩa ngeithi cianyitanirwo rĩu gũgĩtuĩka priority nĩ kĩndũ gĩtagwo BBI. Nĩ? Nĩ ma atĩ Kuongerera atongoria mbara itĩ. yũkĩte tondũ Hau hĩndĩ nĩ- ĩyo ya mbere andũ nĩ mahotaga kuona mahiũhio. Atĩ Okay. atĩ tamu ĩyo ya mbere rĩ andũ nĩ mathũkũma mũno tondũ andũ nĩ mathondekaga mbeca nĩ ũndũ wa ma projects macio marakwo no rĩu tamu ĩno ya kerĩ nĩ president we ũhoro wa wĩra ndarĩ na bata na mũndũ nĩ express highway nĩ barabara ya mau mau na kũrĩa kũngĩ rĩu gũkaga atĩrĩrĩ atĩ mbara ĩno yothe ũrona nĩ tondũ gũtirĩ na rũitĩki atĩ rũitĩki rũtironeka nĩkĩo kũracambio atĩ tamu ya kerĩ gũtirĩ wĩra warutwo nĩkĩ tondũ gũtirĩ rũitĩki rumaga kũ nĩ ũndũ wa projects president akiuga gũtirĩ project ng'eni twambe tũrĩkirie atĩ hau nĩho mbara ĩrokĩra. Tũkĩrĩkia. Gũtirĩ handũ ũhoro ta ũcio. Ndakwĩra wega atĩrĩrĩ tamu yake ĩtigwo kũiywo mbeca cia COVID athĩni andũ arĩa mena thĩna wa COVID Haya, iteio thaa ici cia he COVID mũndũ mũthitange njĩra no ingĩ. he mũndũ Ĩ, cia mũthitange Kimolelo cia Ĩ, kĩgĩtwo he tamu mũndũ ya mbere. mũthitange Ĩ, Ĩ, ũcio okay fine tamu ya mbere. Ndakwĩra atĩrĩ one he mũndũ wathitangirwo hĩndĩ ĩyo. Ĩ, how come gũtiathitangirwo hĩndĩ ĩyo ndwakiona? The point is reke ngwĩre ũndũ wa ma ũma nĩ atĩrĩrĩ kĩndũ gĩkĩ gĩothe gĩabangwo thutha wa ngeithi na twenda kũrorio gĩthumo ona ndirĩ thĩna Raila na ti no mũndũ ta mũndũ ũrĩa ũngĩ no ndirĩ ndaigua akĩaria ũhoro wĩgiĩ bara tau tũrarĩ kũndũ gwĩtagwo mũtitũ kũndũ gwĩtagwo Rũrũ Mathioya niĩ mwenyewe na deputy president na MP wa Kandara tũgwĩta Alice Wahome kũndũ thĩinĩ wa mũtitũ in fact mũtitũ wa Bandia wĩ haha wĩ hau Raila agakinya kũu rĩ akamenya mathĩna ma andũ a rũrũ rĩ tũrathiĩ hau tũrerwo hena thĩna wa bara. Raila arĩa- Rĩu rĩ Raila rĩu arĩa- cua rĩrĩ ũranjĩra ũndũ arĩa kwĩ mũtumia wa kerĩ Raila- mũtumia Raila arĩa ũrĩa arauga wĩ reke ndĩkie mũtumia ũcio okire akĩharagania Kanu akĩharagania Kibaki akĩharagania Uhuru cua rĩrĩ rĩu njĩra thiĩ kwĩ mũtumia ũcio Ndĩreciria. rĩu rĩ kengwĩre Njenga hau nona ha wĩra rĩ. ĩno ĩretwo Jubilee rĩ Hau ha wĩra kĩerera rĩ. rĩ Jubilee ũyũ mheshimu ũyũ nĩ atwĩre ũhoro wa ma rĩu nĩ Raila na nĩ maugĩte na kanua wega biũ mũrathe nĩ Gũtirĩ ũndũ ta atwĩrĩte ũcio. Tuju nĩ atwĩrĩte ũyũ akarwo president wake nĩ Raila Odinga na kĩu thengiũ mũno nĩ tũkamũhe gĩtĩo mwathi na Raila Odinga. Ithuĩ rĩ Tuge ithuĩ atĩrĩrĩ twĩna- icio nĩ propaganda rĩu. No, Tuge atakĩrĩ atĩrĩrĩ tugĩte. tondũ ndagwetwo rĩ tondũ tuge atĩrĩrĩ he mũtumia ndĩonete Inoro TV marehete rũgano rwega mũno mũno na marũrehe rũgano rũu it happened nĩ tata ũrarehirwo tata witũ na niĩ ndamuoneire Inoro-inĩ onani no president nĩ arekire gĩko kĩramakanirie mũno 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 handũ hetagwo Gakoe Gatundu North. President arathire we mwenyewe ekuĩte arathiĩ kũrora kadamu ka maĩ ke handũ hetagwo Gakoe handũ mũtitũ-inĩ mũtitũ thĩinĩ ũngĩrũmĩrĩra na Inoro nĩ maroire rũgano rũu wega mũno nginya harĩa ararĩ arathire arakora tata akiuna ngũ na ararĩa wiki arathiĩte o kũrora tu maĩ handũ harakinyire tata tondũ ndamumenyaga nĩ ũndũ wa mask na ngũbia arekĩrĩte kĩ godfather no nyende wone karũgano kau kega mũno mũno makĩria. Athiĩ arerire mũndũ ũcio, na rĩu tondũ gũkũ nĩ kwa maĩ rĩ, areciria nĩ mũnene wa maĩ woka. Arĩa mũirĩtu wake ĩhĩ twĩkange tũtikanyitwo, tondũ rĩu kaĩria kau gatingĩragwo tondũ nĩ ka maĩ. Aracoka arera president atĩrĩrĩ, na mũmenyerere hau mũratonya rĩ, nĩ hanyitanagwo ona inyuĩ mwahota kũnyi. Na nĩ president arera. Nĩ president areraga. Amwĩra ĩhĩ tũtigũgĩikara mũno, akĩmũgĩũka tũhũrwo mbica. Arigwo nĩ mũthuri ũrĩkũ ũramwĩra mahũrwo mbica, arakuhĩrĩria akuhĩrĩria aruta mask rĩ, nĩguo aronire nĩ president. Mask iragwa. Nĩ president warutire mask. Nĩguo mũtumia aronire nĩ kĩ, nĩ president areka nake. Rĩu niĩ ndĩrakenirio nĩ rĩrĩ, ta mũndũ na andũ meherie rũmena, ĩĩ mũndũ tweherie rũmena. Mũthuri ũcio arumĩte Nairobi athiĩ Gatũndũ North Gakoe e wiki, ti na madelegation na mambunge na nao, e wika. Na rũgano rũu no arehirwo wega mũno nĩ Inooro. Na mũtumia ũcio nĩ tata aranjĩrire ararĩ e wika kuona project ya mũingĩ kana nĩ ndute wega kana ndĩnarutwo wega. No ararutĩte wĩra wa kũrũga wa gũthiĩ mathibitarĩ ũtukũ, andũ arĩa mararirikanaga kũrora indo cia mũingĩ kana nĩ irarutĩrwo wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ũguo rĩ, tweherie rũmena, we arekwo arĩkie wĩra wake na aheo gĩtĩo. Nake mũndũ ũrĩa gũthurana no aga support presidential candidate ũngĩ rĩ, mũndũ a support mũndũ ũrĩa kwenda atekũhutia ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ, tondũ nowe mũkinyĩtie hau. Asante, leo tũrĩkĩrie hau. Ngatho nyingĩ mũno. Asante sana. Mũno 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 mũno. Tũkĩrĩkia gũtirĩ mũthenya ona ũmwe ithuĩ andũ a Tangatanga tũgathiĩ tũ block project ya thirikari ya tũreka ũguo tũgĩteithĩka naki. Koguo ithuĩ we wish well mũgathe arĩkie wĩra wake. Ketũrĩkie. No ndĩgakorwo ĩ njĩra ya wara Ketũrĩkĩrie hau. Ngatho nyingĩ mũno mũno. Nderwo mathaa macio nĩ mathire mũno mũno mũno. Tũrĩkie. Tuma na senator Irungu wa Kang'ata, senator wa kũrĩa mwena wa Murang'a, na ningĩ tuma MCA Elijah Njoroge kũrũria wa kũrĩa biacara ward. Hwainĩ tũgũkorwo twĩna Professor Ngũgĩ Njoroge na Michael Njenga na nani thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Ũkera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Tũgũthomete kiugo kĩa Mwathani Koherethu 6 kamũhari ga 9, ruga kũiganĩra na kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo nĩ kwega gũkĩra mũndũ gũtũra eriragĩria kũgĩa na indo makĩria. Ona ũguo no tũhũ na no ta kũhũra maĩ na ndere. Asante sana. Ngatho nyingĩ mũno mũno, mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime kumanagia na haha ndĩmũtware ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa nake Winnie stand by atũtware thĩinĩ wa matũra tũmenye nĩ atĩa kũhana. Karibu sana Wangeci.